Oya, gatho cia nyatho ngĩ mũno makĩria nyambe ngũnyite ũgeni mũno makĩria gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ arĩ aramithi ya tarĩki 4 tĩ mweri wa 6 naguo mwaka ti ũngĩ wa 2026 nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe ũkĩrĩ wĩ thayũ na nĩ atĩ nĩ wakĩarahũka thayũ na hatikĩrĩ na kĩmandaya koguo kĩrĩ gũtikĩrĩ na mboco na nge gũtikĩrĩ na sumadotu no thũmbĩ na rũhuho korwo twĩ Nyĩrĩ ũngĩigua wagũithio wa kĩa maitũ anga nĩ kũrĩ nginya na ya kĩa mũrata nĩ maigaga ũkaigua mambia kuga wanyua ndiĩ mũtumia agĩithagia atĩa na Nyĩrĩ wanyua wagithĩ ti mũthuri ti ũragia mũndũ wanyua mũragia wanyua kĩ avana wanyua okay thank you mũno makĩria nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ na nĩ wega na nĩ ngatho kwĩ Mwene Nyaga tondũ nĩ atuonera kanya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kanya gakunderete mũno makĩria na gũtirĩ mũndũ ũtagũkendete no nĩ atĩ kũrĩ matanakona nowe na niĩ nĩ twakona nĩ wega tũgagĩcokia ngatho twamenya ti hinya wa gĩcoka gitũ no nĩ tha cia baba itũhonoketie igatũhonokia kuma kũrĩ hinya wa gĩkuũ na nĩkĩo thaa ici twĩna mĩhũmũ ya muoyo ũyũ nĩkĩo tũraranĩria nĩkĩo ũraigua ngĩaria na mwena ũcio ũngĩ ũkanjigua wekunyakunya ũguo ũkaigua nĩ ũraigua ruo ũgakĩmenya wĩ muoyo ta wĩkunyakunye maita makarĩ sawa gũkĩrĩ ndĩmũgano wa kana nganikana angatĩa nĩ kũrĩ mathĩna ma andũ gũkorwo makĩmenya mĩthenya yani tũigua tuga atĩ Jumatatũ Jumaine Aramithi okay ũguo he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ ũguo nĩ kuga atĩa oiga kana nĩ Aramithi gatano nĩ Jumaa okay mũthĩ nĩ kana thank you mũno makĩria reke tũmĩtwĩre Nyene nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka nĩ tondũ wa gũtũrona ritho rĩa tha ũtukũ wa nduma tũtekwĩiguaga tũtekwĩnyagunyagia yani twĩkwereketie oro ũguo bogotharĩ o ũguo tuong'orotanagia oro ũguo kwa sare magora ka mũndũ angorota oro ũguo you know tĩre baba nĩ wega tuge thai thathia Ngai thai thathia Ngai thai nĩ twagũtĩa Mwathani we Ngai mwene hinya wothe we ũtũgĩrĩte igũrũ mũno tũiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe we mũthamaki ithe witũ mũthamaki mwega Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya mĩndĩ na mĩndĩ ithe witũ Mwathani gũtirĩ na gũtikagĩa na Ngai ũngĩ ũhana tawe twacokia ngatho nĩ tha cia mũthenya ũyũ mwerũ watũhe Mwathani nĩ tũiga nĩ wega nĩ kanya gaka watuonera nĩ tũĩ Mwathani to nginya tũngĩarahũkire nĩ tha ciaku Mwathani ciahũthĩka nĩ amu ndũrĩkanĩtie na ithuĩ tũteithie kũmenya wendo waku Mwathani na kũwĩka na nĩgetha tũkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkwĩhĩtia Mwathani mbere-inĩ yaku tũtingiuga tũtirĩhia baba kũngĩ twĩhĩtie tũkĩmenyaga ona kũngĩ tũtekũmenya nĩ twahoya ũtũrekere nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na marĩa tũgwĩka baba matuĩke ma kũgacĩra tũkĩona ũhotani waku Mwathani o ũrĩa ithe witũ ũkĩrĩte ũhoti na ũmenyo wa mũndũ nĩ twehotha harĩ we Ngai ũtũigue wĩra wa moko maitũ ũkĩũrathime awa ithe witũ tũme twagĩrwo nĩ mahinda na ũngĩona ũru wothe Mwathani ũtũhithe twanengerera mwĩrũri witũ moko-inĩ maku nĩgetha ũmũrathime ũmwĩke wega o ũmwe ithe witũ nĩ arĩ na mabatara angĩ marakũheherera mbere-inĩ yaku Mwathani nĩ tondũ matingĩhota gũtumũka kana kwanĩrĩra nĩ tondũ wa ũrĩa matindĩkĩtwo nĩ maũndũ no nĩ atĩ harĩ we nĩho tũiganagĩra Mwathani na nyota itũ Mwathani ĩkanyotorwo nĩ twacokia ngatho thengiũ nĩ thayũ wa bũrũri thengiũ nĩ gũtwenda ũrothi na mbere gũtũmenyerera na nĩgetha bũrũri ũyũ Mwathani ũhithe tũtikonwo nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa Kristo tũtũgethe Ngai thai thathia Ngai thai thathia Ngai thai oya thengiũ mũno makĩria nĩ ni ndahoya ndagĩka nyingĩ ũguo kana nĩ mathaa mathiĩte akwa thĩrĩ ningĩtanire ningĩ mũno ndakĩrĩa mathaa okay no tũtikĩrĩte mathaa tũtingĩrĩa mathaa makuga nĩ wega Chamwa tũtikĩrĩtie mwĩroreri Chamwa rĩu rĩambia kũndindĩka na ndiĩ ona tindiĩ ona kĩrĩ hĩndĩ wambia gũtũma message mwĩroreri koguo tindiĩ njĩtagwo Maina Kĩhũmo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Meri Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩawa kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itaeng'a kũrĩa kwa Nding'orĩci thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mũrang'a na gĩtĩo ngũnyita ũgeni na nĩgetha tũtirithanie thĩinĩ wa tabarĩra rĩkĩretha kuma rũciũ kĩgera thinacara rĩu na ndagĩka 7 nginya ikorwo kĩgera thaa 4 na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũtwarane ikinya gwa ikinya njarĩria ona niĩ nĩ ngũgũtĩĩa mũno na njĩra
ya gukorwo ngithoma ndumiriri iria gukorwo ukindumira ni tondu ngwiraga mutomo ndukire watura ngundu na ni ngwiraga oro wega ta wega wega ta wega kiambia ati mugogo umwe ndukire wahingiririe uko uguo reke tugitirithanie tukire hamwe ni tondu nacio igire itikire ciare mwone mwatwa ndirakiona twi thiini wa Kameme TV live ikora thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook akore Maina Kihumo na tugaga kire ngoro gitire kiahotana ni ndamuikia ritho inyue ndamuikia si inyue mwarahukite ngacokia ngatho ngoro gacanjamuka ni kumenya ndikere nyiki mundu gwetwo munyire wa waya ni ndakuona ni wagikinya urakinjira wi mitambo ine muno no kanjira kiugo kia umuthe githutongorie thaburi 16 na kiugaga menyerera Ngai ni undu no hariwe itangio no gwati uguo niguo kuri no horo ucio no wama muno hari mwathani no hoturagira tukahonokia mioyo itu amen. Aya thiini wa Dr. Hook kurakwa thiini wa ibuku ria kiria no ti ibuku ni Dr. Hook nake nioka aranjira muno Maina twi hamwe muno Kikuyu na ukinyire ro hau korwo smart thank you muno makiria geithia Samuel Kihara Chairman na Nancy wa Spices anax kureka bagware ni mageithike muno makiria mundu gwetwo Dan Wandu mheshimiwa mutarajiwa thank you muno makiria muru wa maito urajira ati ndwara araugire megwika atia araugire isolation ni kia hinya matirahoya rutha it is unstoppable. Okay, ni tukwari cio cie ngathĩti-inĩ citũ ũmũthĩ nĩ tũkũhinyia nĩ tondũ ndetonjaga nĩ iria njarie reke nyambe ndambũre ngĩeri ĩtatũ nĩgetha gĩkinya na 10 njehere Chamu nake agĩtwĩre tũkwerekera mwena ũrĩkũ mũndũ gwetwo Macoco Junior aranjĩra good morning no ageithĩka Kĩhumo ndĩ mũkenu na nĩ ndacokia ngatho na gũkorwo mũkenu na niĩ ngakena nĩ tondũ nĩ ndĩramenya maundu no makwagirira Ciro Mwangi aranjira kuria Vasha gacokia ngatho muno makiria ni tondu andu anya Ivasha gukorwo mukiri mitambo-ini mundu gwitwo Ndongo Francis wikuria Nairobi Eric Batiko wa Naivasha aranjira from the United States of Naivasha we are represented wakajira big up Musoma Make Malaika Beatrice Gani Amira Masharia Beti wa Majeria mundu leto Mire Masharia Betty Kavasha Lea wa Bonika Babas Kagenyi Mali Jenu Wajikwasan Siri Samiwa Naivasha Mirera Vitawago na Joeliz wa irimo thank you muno makiria Daniel Jogo mitambo-ini oro nake mworo wa socio kuria kama gatho gwathwariga arajia ni mara hukoro wega twi hamwe muno asante sana Simon wa thitima ni ndakona roiga twi hamwe muno makiria Kamau murugito Philip kama wazima wikule Zimmerman one can stage ya duthira jira tu hamwe sana mudogo wetu ati agwete we mwenyere ndakuona gatho cia mwanya nani mwingine wewe ti hapa ndipo mimi nashukuru sana na niguka mwenyere na riu ndiria okay mudogo wetu Musa Baba ndakuona rana urajira good morning my brother nami niko salama sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi tulionayo gwiraga tikwagirira no ni gwitikirika na gwiraga hau uri na munyire wawa na Musa Baba na ariagi we mwirori wito no nduri rakinya haria wendaga githĩ tiguo nĩ njogo igai githĩ tiguo ni ndirakimenya igai no ni atiri no na hau uri kuri makiri maingi mari thutha mendaga gukinya hau ukinyite all kuga so many people methutha waku maugaga nari korwo twakinya ha tuhane Maina Kihumo nake Maina anyitite hawiga nari korwo tobateretheriera na nigetha ngicokereria njuke na ngathĩti citu ngumenyithie maria makirirwo rito muno makiria na wihuge El Nino niroka nimo mamwe me ngathĩti-inĩ citu tukawacira tambo turatherera turacoka
Ngatho cia mwanya thengi muno makiria kunyitwo geni ona rege makiumo meharĩria ũndũ mũna gũkĩrĩha thitima no nĩ ndagĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania oya tukimrika marĩa mekĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We Kariswa namba 10 ndona nĩ wakinya ũkĩrĩ mũcere no kaba gũcererwo gũkĩra gũtĩra na ũmenya ningĩ nĩmerigaga nĩ kũrĩ gũcererwo gũkĩrĩte gũtĩra. Twĩna Njoroge wa Kĩragu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩa mwena wa Ng'ambo kũrĩa ngaigua to kũrĩa nyama. Okay, karibu sana my brother. Nambe kunyitwo gina kunengereria moro nigetha ũkĩnje mwĩrĩ tugaga ciambũri-inĩ ya mwĩroreri wa Kameme TV amũkĩra ngeithi kĩroko kĩa ũmũthĩ. Rĩtwa nĩ Timothy Njoroge wa Kĩragu kuma itũra rĩa Nashu. Nashu. Thĩinĩ wa Nashu hena itũra rĩtagwo Mutiso rĩ Kamangu. Kũu nĩkuo nyumĩte na ndĩna gĩkeno mũno rũcinĩ rũrũ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe tũkorwo tũkĩrora ũrĩa bũrũri witũ wikaire. Yes. Na tuo tukianĩria na tukimurika ũrĩa bũrũri wikarĩte. Oiga arabuga Nashu Nashu thĩinĩ wa Kikuyu constituency. He kaũndũ warĩta rĩtwa uga atĩa? Ndauga specifically village ya Mutiso. Tiga Mutiso woga. Thĩinĩ wa Kamangu. Kamangu. Yes. Na Ndeia irio rĩu Ndeia Kamangu nĩ kĩnene. Ndeia nĩ rĩu nĩ kũnene. Ndeia rĩ nĩ ward ta Nashu. Ndeia nĩ ta Nashu. Koguo Nashu nĩ ward. Nashu nĩ ward. Ndeia ni ward. Okay. So we are neighbors. Okay. Rĩu kwamba wingire Nashu ucoke ũthiĩ Ndeia ward. No rĩu tene generally the entire place yetagwo Ndeia. And in future we are hoping rĩrĩa IBC ĩrĩka review ya boundaries. Hihi no tũheo Ndeia constituency. Ĩkorwo rĩu ĩkuĩte Nashu na Ndeia itself. Ndeia constituency nĩ Ngai athane. No akiona nginya ĩrĩa Uhuru ndagũtũtigĩra ũrĩa maũndũ matigire manyitana. Gwathire gũgĩtukanio ũguo kaũndũ idea yarĩ njega mũno ĩgĩtuo political. Ngegiteanĩrio. Na ici nginya arĩa mamenagĩrĩria na marĩ thirikari nĩ matiũragia president kaĩ gwathire atĩa. Ndũĩ mũndũ nĩ ikaraga thĩ akaririkania. Tarĩu nyonaga mwana angĩgwetia kĩndũ mũno nĩ akinyaga handũ ona akira nĩ cokaga kũria ndio ulisemaje? Yes. Rĩu aya tondũ mũnene augĩte nĩ akamenya ũrĩa ageka na nyamũ icio rĩ. Nĩ magĩrĩirwo kũmũria mĩaka 5 nĩ gũthira ĩrathira. Mudavadi nĩ onire gĩtĩ. Na maũndũ ĩkora tondũ gwaituĩka nĩ iteire thanĩro. Mudavadi nĩ akĩonire BBI ĩtarĩ hoi. Ĩcia constituency citũ rĩ ciathire atĩ. Rĩu arĩa mekuo thaa ici matingĩũria tondũ nĩ andũ a yesa. Mayũria andua. Rĩu acio hatirĩ ũndũ hĩndĩ mangĩũria ũguo. Rĩu acio na no mathire gũ support maũndũ marĩa thirikari ĩreka thaa ici. Maũndũ nĩ mariganĩire. Nao makĩrĩa makĩhũna. Makĩriganĩrwo kũrĩ na andũ ahũtu. Andũ aya ũmenya nĩo tũngĩ expectaga makorwo me front line ku support BBI. Maregire. No nĩ makĩregire na makĩmĩhũra na igũtha inene. Na kũmĩmenereria. Na kũmĩmenereria makiuga yothe. Ta Uhuru kuma u president yathia agatuĩke mũmbunge. Yes. You know, maũndũ wonaga nginya ĩtakũrogwo. But it is very bad and unfortunate tondũ andũ aya no ũrakora ndĩrathomaga handũ. Lawmakers akuma kũrĩ America. Onao nĩ marauga ũhoro wa nyamũ ĩno ya Ebola. Ndigakuo gũkũ. Rĩu tũtuĩkĩte wananchi a Kenya. Marateterwo nĩ lawmakers a US. Tondũ rĩu lawmakers mararĩa mũcara gũkũ mweri. Andũ aitũ arĩa tũthurĩte matũrũgamĩrĩre rĩ mathire kũrĩa kũrũgamĩrĩra nda ciao. Ngai arotũteithia. Wagĩkora twĩna thĩna mũingĩ mũno. Tondũ arotũteithia baba. Tondũ rĩu maũndũ marĩa rĩu tũrathiĩ tũkahinyĩrĩrio namo rĩ nĩ mathiĩte magakira. Makĩrĩtie. Tondũ rĩrĩa twanjia gũthaka na mũrimũ na nĩ mũrimũ contagious mũrimũ mũru rĩ no akĩona nĩ tũkinyĩte andũ o mũndũ gathira. We are in a man eat man society. Ngai tonda rĩa ngima. Yes. Arĩoka. No gĩthĩre kairĩtu getagwo Mary Hector. Nĩ ndagĩithĩka mũno. Gakũrĩa kwa Itanga, Mũrang'a Gaturi. Karanjĩra kũrĩa Kĩamwangi Kĩamũrĩ Gaturi twĩ hamwe mũno. Kĩamũrĩ rĩ nĩ kũrĩa tũrĩ imwana rĩ. Ndangĩkiuga rĩtwa rĩu rĩngĩ andũ mahũthagĩra. Tũrĩ imwana rĩ. Nĩguo twathiaga kũhũra mĩbira na nĩ twakĩhũra ihĩ nĩ ciahũranaga mũno. Kwanza mũngĩahĩtirie mũhotane. Tondũ ithuĩ tumaga kũrũ wetagwo ithuĩ ndathomaga thukuru wetagwo Kafoi Primary. Rĩu twathiaga gũthaka mĩbira twahotana mũkũmenya kũrĩa mũkũinũka. Nĩ mbara ĩrĩa mũkũhũrwo. Nĩ mbara ĩrĩa mũkũrumio.
na maundu ni macenjirie riu gutituire tene kwari no ribo wiki tene kwari kuru but ni nyonaga tene urimu ucio wari mwega tondu it was bringing up strong men nitoe umagia ni tondu ni ukuririkana na twi cukuru ndirikanaga ona ithue mwana angiokire mugeni kihi kindu kia mbere twambaga kumuria twamuritie ritwa riake ni no uhure uhure we uhure na mugacoka mukarora kihi kiria kia muhuraga inyuothe ri nakio mukarora kana no kihurwo ni giki gioka riu giki gioka kingiokire kihure giki kimuhuraga riu ni mwamenyaga ni kwagia na mundu ungi urauga mundu ungi wa thamara na ni twahandaga njata ni muhandaga njata eni no kera mundu atharie njata eni tumundu tungeka aga ni turi ukarimwe haha na tumaundu twathondeka ndi kana ni wathondekete nyamu cietagwo tharari eni we na ihe ni tumeke kunene muno na ni hari kanyamu tuitagiriria nigetha ati irware piu na ile ni kwari kwega it was nice actually tena kwari kwega no rutukirera ya mathimu na technology yes maundu marathi macenjetie maundu mathiete macenjetie na ni wega na gitu gathi tucenjetie namo cenjetie mahinda ona ni wega kuona ihe ikihura mbiri ni ituire ihe cia gutha ona mithako ona no maririkane no menye CBE ukaru gucokia maundu mau ni yage gucokia maundu ta macio maundu ma ku improvise tondu ungionire kihe gikihura mbiri githiete giga shape nyamu igatuika ikagia na muthece hau so that was creativity koguo maundu mau ni marageria gugicokio no hinya magicoka mothe magucoka riu o maria mathiete mahitukitwo ni mahinya he maria megucoka na he maria matangigicoka exactly tondu riu nani riu ndiakiingiria TikTok no na riu ndiakiingiria kuria tap tap riu thaa ici nini ndiraria ku ona thaa ici ni hendaga riu handu ha kuigirira ni ngwendaga tukorwo tweka ngatheti tucarie stand tugwethaga stand kau exactly getha tugakiaria na andu akuria TikTok ina tugakimera after every sentence tukamera tap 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 yes no wega twaika tuikaraga na mahinda maria meku tugacenjia tugakana okuru mundu anjurie kae ndi na mbue abana tibue ndi na mbue ni tigire gatheti-ini citu aya ngatho cia mwanya ni wega tugukorwo tugitirithania na Njoroge haha nginya riri kigera thaa imwe cia rucini tigire na gitio gutirithania hamwe nani na we mundu wa ngoro na bata muno makiria tuguthi thiini wa gatheti ya People Daily karatathi ka namba imwe karari ohoro wigie budget ya bururi na iria itanyitwo kuru ya trilioni nya gaturumo inyanya 4.8 trillion na tugakirwo ni budget ya mwaka wa 2026-2027 na tugakirwo tafarira iria irakorirwo ikanaria ciekereirwo urito muno makiria na gatheti iroiga uhoro wigie Ruto's pet project get huge allocations in 4.8 trillion budget na tugakirwo uhoro wigie president flagships programs and emerges some of the biggest winner thiini wa budget ya mwaka wa 2026-2027 na drona 1.5 billion iraheanwo iguru set aside for the bottom up economic transformation agenda icio muruguto Njoroge ne gutwira ni ndo hena 7.5 billion icio ciratuika iraroketwo for the national electricity grid system hena 18.6 billion assigned to the Kenya urban program and allocation for the construction of the affordable housing ikanegero 50 billion na ndona horo wigie at 1.3 billion to enable youth Kenya program 24.96 billion for the IBC IBC anegero 24 iyi ni ndwa githurano ona hau ni ndatithia hanini tondu he mundu ukunjuritie atiriri tugioka he mundu ukundehete ati ni aramaka ni ararigwo kana kwina githurano riu gikuo ndamwikie ikuo yes haya hena 20.2 billion for institution housing construction of social housing units 20.9 billion ni kururigie migaire ya besha ndafara ndio na State House ni rakoirwo ikinyihirio tubia kidogo na umenya ni tukoretwo tukiuga horo wa budget ino riria iraformwo tukageria kuroraga maundu maria muno marahutia Wanjiku na maundu maria sana mara affect mwananchi wa kawaida na koguo kunyihia kwao magibanga budget ino ha manyihitie allocations iria ciratwaragwo kuria State House na nginya kwa deputy president ni turona kau ni gacira kega ga gucinyihia ona gutuika ni cirabatio na inyihio na makiria gukiro gunyihitio but that is one step towards the right direction nigetha mbeca icio cikorwo cigitindikwo maundu-ini mangi maria marahutia Wanjiku we are expecting a lot to be done on the side of health tondu health nayo ni ukionete ni ikoretwo challenge oro wa education
tukoretwo na mathina ma capitation ukaiguaga gukirwo macukuru matire mara receive mbeca mwena wa agriculture so magikorwo magitinia mbeca icio maciikire miena-ini iyo ri at least bũrũri no ukorwo githie towards the right direction nyamu ino ya bottom up iyo wakorwo wathoma ni ukuririkana thirikari ino riria yekaga campaign ni maugaga uhoro wa bottom up na makauga wira wao kana their intention ni ku uplift mama mboga mtu ya boda boda na mundu uria wi haria thi na riria marauga uhoro wa bottom up marauga uhoro wa programs cia ku empower Wanjiku no riu ni wega muno makimikira on paper na makamihe allocation ya mbeca no riu mbeca icio gukinyira Wanjiku haria thiri between them and Wanjiku hau uguo gatagati ni ho hari hagathina tondu ni gukora kwina programs cia mbiririo taru ni hari ingi yambitio ni thirikari etagwo Nyota program na mokite makauga marenda guteithia yathire atia mokite makauga ati marenda guteithia andu aria matathomire tondu mundu wathomire ona atari wire na maratathi kwi mundu wakinyire 8 wakinyire form 4 maugite acio nio maratarget na angiona ona andu ni maihuririe mbeca icio na gugituika maheagwa I think 50,000 he uria cia kigayanagio no nie kwaria horo wa mandire mundu no muingi kuonia ngwire ati uyu ahingurire wira uria niguo araruta na mbeca cia Nyota na ngeigua atiriri makomba kuheo first batch aria maheirwo aria tutari na uira muiganu no nitwaiguite maheirwo ngangiri ndio kana ni 20 gotike makomba kuheo 22 situmuona M-Pesa icio ingi macoke manengerwo ngiria na ni matire inagwo ati uria mekwambiriria biashara tando ni muririkanaga mbeca icio ciathire no riu ona tiga mbeca ona kuona mundu uyumirite akauga nie ni ndaheirwo Nyota fund ni ndirahingurire wira wakwa thiete no na koguo ni wega ona thirikari ikirehaga allocations towards other projects ni wega igakoragwo ikireview iria twambitie nayo ri yakinyire ha Hustle Up fund ni ukumiririkana iyo nayo ri ni andu igana eteithitie turore twi serious no Hustle Up fund maheanaga tubeza tunini na marambiria guturandura na andu ingi ni matumangiirwo message thirikari ni haru no riu mama mboga na boda boda maugire tondu thirikari ni yamerire maundu maingi magithondeka Hustle Up fund ni grant maheo no akiri gutweretwo ni araire na Oparanya koso Oparanya no in charge ya nyamu iyo na maugite tutikari he mbeca icio na ni umenye last time ndari wa Azimio koguo me I complied na riu umenye ningi ona undu ungi mbeca ici nyamu ino itagwo Hustle the person who controls it ndungimenya no uria mbeca ici cithiaga na uria cionjorithagio ri iyo ikoragwo behind the curtains koguo ni wega muno thirikari uguo irambire kurenga those offices na no nyende ona mathie na mbere na kurenga gujoke njire Wanjiku ati riria waigua kurathomwo budget ya muigana wa mbeca icio umenye mbia icio thirikari ndiri biashara ikaga thirikari survivaga na mbeca iria ithuĩ tũrarengwo nĩ mbeca citũ na koguo ororia araigua budget ina mbeca nyingĩ noguo na ithuĩ tũgu dig deep in our pockets na o toguo tũku dig deep then we also demand to see tangible projects to see development tondũ nĩ mani tũraki dig deep in our pockets yes karatathi ka namba igire na no tuguthira mbere kuhinyicia cia budget tondu no nginya mukorwo mugito chambuira wega nginya mbere ya itemanitio kuria thini wa bunge ya bururi na no twire mwiruri ati tukorwo tugithina mbere na kumeithirania na kugeria kumechambua na njira ya yagireire karatathi ka namba igire ndirona karadio horo wigie United Alternative Government oko dirahitia UAG ni gweramin MP tell Ruto to focus on governance and not blame games na ni gukoretwo makiorota na by the way muno makiria na riu kuragituika coalition of opposition MPs riu mareuria President William Ruto kana his administration atige gukorwo akiorota na gutwarithia na mbere political propaganda na blame game of addressing the pressing challenges facing ordinary Kenyans. Alero abohinye maundu maria marahutia Kenya. Mathina maria maratuma Kenya mage toro muri kamo tiga gutinda ithuo gitworo tokiuga ciathire cikurukire. Na ni mokiririe uria UDA ikoretwo target former president Uhuru Kenyatta handu hamakorwo makiaddress maundu maria maratetia Kenya nita makoretwo makiri guthinikania former president Uhuru Kenyatta nigetha akorwo akina rwimbo rwao andu mecirie gwi thayo o riri gutari thayo. And you see, you cannot build the future
when you keep dwelling in the past. Ugo ni kuga ati ndungiaka rucio rwaku ungitura ufokasaga na ira riaku. Thirikari ino ya William Ruto ni ukuririkana William Ruto ti mugeni. Ndaumire na kuria agiuka akigira thirikari-ini. He was a deputy president hindi ya President Uhuru wa Kenyatta. Na koguo for 10 good years. For 10 good years. Na koguo hindi ciothe riria maratu refer back to Uhuru Kenyatta. Riria the former president ararugama kwaria makamwira ekire. Matikariganirwo ati mari hamwe na deputy president. Na koguo ongoro he undu muru ekikaga hindi iyo mekaga mari hamwe nau. Na joke jugi ati President Uhuru wa Kenyatta ena right yake ya kwaria tondu mundu ukorwo retired tikuga ati ni ahingwo kanwa tikuga ndarona maundu uria mareko ni ukuririkana uhoro uyu uria yumiritie wa Ebola he handu harakinyite gugatuikaga ati ni President Uhuru wa Kenyatta eno ona kindu giothe giekika ni President Uhuru wa Kenyatta na ni uronire President Ruto ni areyumiririe na arauga we niwe mwenyewe uretikiririe andu acio makorwo magĩũka gwaka nyamũ yao gũkũ Kenya na koguo nĩ wega tũkorwo tũgĩfocus na the problems we have at hand. President Uhuru nĩ aramerire ati thĩna ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ Wanjikũ ũyũ wa kawaida rĩ ũyũ ũrarĩhwo ngiri 20 at the end of the month mbia ici acigana nĩ itiraigana hau tũkuga nĩ Uhuru wa Kenyatta ũgakĩatĩrĩria andũ rĩrĩa mwaremwo mwacenjia NHIF mwamĩtua SHA na yacoka yareka kũruta wĩra ni Uhuru wa Kenyatta ya mweheria Linda Mama mauga ati ni muku include horo wa maternal health care mwacoka mwaremwo tutingiwa ni Uhuru wa Kenyatta riria mware oppressive finance bill tutingiwa ni Uhuru wa Kenyatta. So the challenges that we have in today, the best way to deal with them tikwanjia ku blame ni to ria ungithie mutumia ahikio ni muthuri ungi agacoka muthuri ucio wahikia mutumia ucio mathina mari akora meho handu ha ama address akanjagia kugaga ni muthuri uria wari ho mbere ni muthuri uria wari ho mbere. So that is not the way to do it. Actually, the United Alternative Government. They have cited the high cost of living, increased taxation, uhoro wigie wagi wa mawira kwi mbeũ njithi, expensive electricity, na uhoro wigie kuongerereka kwa thogora wa maguta, na difficulties in accessing healthcare, ta maundu maria a Kenya marenda makorwo magitangikirwo toria William Ruto akorirwo akimerira. Yes. And that is very nice. Toria akoretwo akimerira. Hindi ameragira ri. Ndakwira ndokire hindi yo. Ari kuo mbere. So he knew what was happening in the past 10 years ya Uhuru. Na koguo ciraniro ici eranagira ri. Ndaikorwo eranagira ciraniro from the year. Tondu riria manjia ku blame Uhuru wa Kenyatta ri maragituonia meranagira ciraniro from the year. Sitari practical tondu ni mabatie kwiranira ciraniro practical na ikorwo ni mahe undu wa mesitwo hindi yo ri mangiaturite hindi yo mekaga campaign ni ukuririkana the president hindi yo deputy hindi ya mathogora ma maguta mambatagira tondu ni kwari no avoire ngari iguru naugaga ati tutikerwo ati ni mbara irarwo uciambiwe ni vita ati ya hindi ni Ukraine ni Ukraine akiuga mutikerwo ni mbara ya Ukraine na akiuga ukanda na maguta mao mageraga Kenya ri niki kiratuma ko medio raithi na guku medio goro ndamenyaga ati aracuka mai aikarire iga rutha ici niwe wi handu hariku na koguo handu ha gutuida kizungu mingi ndironire nginya mundu gwitwo Kipchumba Murkomen aretirwo ni minister wa party after party ndironire hindi ingi akiuga ati nginya mururungano uria wari kuo wohoro wa maguta wa matatu operators akauga ati onaguo matiagomaga hindi ya Uhuru. So you see kaundu kanini koneka kindu gikire undu waru ethukire mutumia urire hindi ya Uhuru hindi ya Uhuru gutiekaga hindi. We cannot work that way. Yeah, sure. Nio me kibaraini ni marute ni matwarithie ngari hinda riao ritigikinyia gukinya muico. Yes. Ni turuga thiini wa gatheti ya Daily Nation tumurike maria namo ikireire urito na njira njaya. Gatheti ya Daily Nation karatathi kana bae mwe karario horo wigie tension in schools. Kwina githagathago na wagagu munene thiini wa mathukuru maitu kumana na guoya wa ciana gukorwo igicina mathukuru na turaria ndeto ino tukiririkana kuria thukuru ria ciana 16 irakorirwo igigikua kumana na kuhea kuria Utumishi Girls Academy na ni ndeto ira iratanywo kana iraciririo iraumanire na horo wigie ciana gukorwo igicina thukuru cio toria turona mbica cia CCTV ni marakoino maikirugamio bao-ini muthenya wa ira
na kora gituika makomba gukihingirwo nä ndukå 21 nä arutwo kenda arä a marakorirwo marekoirwo korwo nä o manyitire itemi gå cina thukuru å yå na kå rä a arutwo 16 makorirwo makä heana magä kua na kå ratuä ka kumana na ndeto ä yo ndeto ndä kä rä oro hau nä gå koretwo kå rä na hå nyingä mathukuru-inä na guoya må ingä na mathukuru nä mahingä two tå gä thä karatathi ka namba 4 karatathi ka namba 5 ndĩrona ndeto ä no nä tambå kä tio na njä ra ndaya na ndĩrona kä hä ri kä a mathukuru marä a marä kä tie nginya gukorwo mahingitwo kumana na gwitigira arutani gukorwo magitigira ciana itigakorwo igigicina mathukuru ino ngatheti ya Daily Nation niyo turamurika ndeto ino muno makiria katathi kana benya na kana na ithano nirero horo wi concern schools closed amid fresh wave of unrest kana unrest ni thukuru ciambirie gukorwo ikihingwo mundu gwitwo Njoroge ni tondu arutani ni maretigira kuratu gataru kwa St Joseph Seminary kuria mwena wa Moro sub county thukuru uyu ni wakorirwo kihingwo tariki 31 thutha after a fire destroyed 2 dormitories where students were attending an entertainment session na gwiko gitaru kuria mwena wa Gituge thukuru wa Iretu ni wakorirwo kihingwo ciana yero ciambe cinuke cikarange na ciari na withaga ni umwe wa iria schools that had been temporarily closed by 31st include Weithaga Kiaguthu Kirogo Boys nginya Kirogo ri haha Kahuhia and Geda Girls High School Kiagunyi Girls High School na irakorirwo kihingwo tariki 2 niki kirathie na mbere gwiciria uhoro uyu wa masukuru gucinwo na mbere nyambe ndumiriria kwa ya macakaya kuri aciari a Utumishi Girls aria ciana ciao ciakwirire mwaki-ini ucio ni uhoro wa kieha muno na ni undu mundu ona tangi imagine gukorwo ukioneka njuge ati uhoro wa masukuru gucinwo ti hindi wambiriria maina masukuru ni macinagwo na hindi itu tugithoma no utiganu wa hindi ona riu ni gukorwo ati the generation that was there at that time and the generation that we have today are two different generations hindi ya tene ria cukuru cia cinagwo andu macinaga mambite ku make sure wenzao matire dormitory no riu rita riri urakora ona mwaki urakio haria mundu angiumira na magataima riria ciana iria ingi cikomete koguo nuona it is not just an intention of burning the school ni intention ginya ya gucina wenzao na koguo uhoro ni uhoro mucongi muno na ni ureizite a lot of debates no he undu umwe ndirathie na mbere na guthinyiriria ngauga atiriri Ministry ya Education na aria marugamiriire githomo ni mabatie gukorwo one magiset mawatho maria mabatie gukorwo makigovern cukuru macoke mawatho maya ma set matuike known to the parent na mwana hindi ciothe ciana cigicoka thukuru kana riria maraadmit ciana reke mawatho mau magakoragwo hau reke muciari amathie through mena mwana wake step by step number by number magacoka aria thi magekira signature tondu whatever is happening in schools tutingi blame alimu and on the other hand tutingi maspare tutingi blame muciari na tutingi muspare because mwana akoragwo ena two big bodies ena mwalimu mwena uyu nena muciari mwena uyu we need now to take responsibilities mwalimu agakorwo very responsible na mwana cukuru nake muciari nake aga take full responsibility tugicoka thutha hanini uguo iga matuko maria murathomaga kana maria na ithuĩ twathomaga thaa ici nĩ hĩndĩ twambĩrĩria nĩ tũthiĩte second term rĩu no rĩu twĩ second term ĩno rĩ kĩgeranio kĩrĩ o kũraihu mũno ndũĩ tene kwagomagwo nĩ tondũ wa hahũ ya kĩgeranio hĩndĩ ĩno mareka mũkũ hĩndĩ ĩyo kĩmera kĩu nĩrĩo iguaga tũgĩthianga term 3 hindi niguo andu macinaga nigetha dates cia kigerio citindekwo but you see riu twi second term ni tene muno ukarigwo niki kirathie na mbere kwina roho ucio wa gucina although naya ni ndiraiguite ni kwina maundu maria makirizite magakiuga ni marenda makorwo makirorwo and one being dates cia kigerio magakiuga ati ni no mende citindekwo mbere no ngauga atiriri ni wega tukorwo tukilearn how to deal with today's generation there is a very big difference thaa ici mwana ekugweta kiundu ndubatie ku assume
no ihende itu ungiathire ringi uge ni uraigua to ngiuraga ona ni weragwo mukwa wi haha aya ungiathie kwa sotise mathe nie ne ngwiyuraga ucio mukwa akwiraga ucio mukwa nduthie wirurage no ru mwana wa tha ici akwira ni ekwiyuraga umwire ucio mukwa arawoya na agathie akeyuraga ici no ikare na komurie kababa ati woiga atia niki kiuru exactly riu na cukuru riria waigua mwana ni manjia kuga ni megucina wita mwarimu you should take that with the seriousness it needs. Uikete mwana umuikarie thi umorie niki mugia na conversation so that they can also see they are being listened to. No tuliro hau tukimurika cigi urari na negutengeria ni tondu wa mahindari. Yes. Ona ithui otoruiga arutani mena responsibility na aciari mena responsibility. No reke nyambe njoke kuri aciari ni tondu ciana ici turarira ri nyingi ni cia marika maitu andu aria aito magire ciana mbere ni cio riu cio cio thukuru yes yesi ni tugete na ndiuka ni kuona tuonaga ta twaherithagio ni aciari aitu ni twarerire ciana citu na kuna mununuriko munene ati mwana wakwa angerera thimu ndangikira no ndimukiririe nayo ndingiaga kumune mwana wakwa njira ndikuona news arenda kuona gatuni ukamwira reke ambia korera ngengenge kamunengera remote nie ngamweherera you know mwana ucio hindi ria kinya thukuru ri adimandi uria dimandaga nyumba ri mwarimu akumuthikiriria ri agacina yes kuguru na ithu tuna responsibility ne muno makita ciari a very big responsibility na ciari matika urire responsibility no mwana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo ucio ni muthweri waugire tondu uria wamurera kuma haria munini ona riria agatuika munene kumu control taru ndongehota kurunga muti wiria wi munene ona ikurunga muti urungagwo ona kwiragwo ndungibundithia nugu new dancing styles riria kurire na kogwo ciana ici riria ciakinya high school uria wamurerire haria thi uririkane cukuru boarding mutire nake hau ugo ngorwa kuriragira ukamune thimu riu boarding kundu atara thimu atakumiona kundu arathi akauga uria amenyerete kuga ekirwa ona ndarekirwo ri agagika atia so parents should start from the parents nibamenyeka ni ithu turathukia ciana ici hamenyeke tucoke cukuru riria turacoka rita riri tondu ni marahinga tene ona no maheo midterm ringi ya 2 weeks mundu athia reflect riria megucoka makore mwarimu ni abangite mawatho mariku muciari agacaina akamenyaga ati mwana cukuru mwana angigeka 1 2 3 4 5 giki nikyo gigakorwo gi punishment na agacaina ha na witness agakorwo ni mwarimu but and we still insist uri uraikarani na mwana watuire mwana ni itote you know mwana ugatua nginya na ni mwana munene nginya ono ari wa muritu kana ari wa mwanake you know mwana uyu mutuite ni ta nginya ni tawe ngai yaku you know ne ndiye gate na ithu tu ikurera na ithu situ na tira kinya secondary ni nini maybe tira kinya form 4 icio koguo ri no kuga tondu riu ri na utie mundu ndirorota tondu mundu iria nyigi ko cimorotete ukirota uguo ici ingi niwe cio no ne atiriri ni wega haria turabacia tumenye turabacio na ithu turi aciari na tumenye ora twararirwo ri tutigukira ciana citu taguo na ifokoe no ne ati tutiamenetwo no ririkane ona giboko kwiragwo spare the rod spoil the child wasa ne kirikanio kiria twira tukiuga tukane gifoka mwana thi na ni kwiragwo uhoro wa giboko gitiono nakio no ndacokire he mundu wanjaragiria kanjira it goes with levels he level he age fulani mwana utangihuthana giboko ukwariria he age ingi nayo ukumwirorera no he age ingi itagia giboko oguo tumenye tu ni the right time reke tuthike kwindware tondu uyu nake ndiwe kana ni giboko kana ni ki riu haha ni ugutwira kiria tukuhuthira heji ukurora mwana uguo aikumuhutia riu uyu ri ni mwana uyu atiriri ya ndoito thiini wa ngatheti ya Daily Nation mundu ugwitwo Ndwale ni Eden Ndwale ni minister wa ugima wa mwiri araugire mururungane kana mwage kururungana ndeto yo ndigukorwo ikirugamia US Ebola deal na tugakirwo under fire from MPs Health Cabinet Secretary Eden Ndwale muthenya wa ira ni arakorirwo kimurikona kigeria gukiurio ciuria ni abunge aitu na ni arakorirwo kiuga ati the government will continue establishing a US-backed Ebola quarantine facility at Laikipia Air Base because it meant to protect lives. Aroigira mwede kana mwede no nginya quarantine yo ekorwo igithondekwo na arakiuga ta thirikari matire na responsibility kana matire na kanya kana na mahinda maguka gutinda makiuria Kenya kana nitubatie gwiko kana tutibatie.
uyu level ya kinyete tutimuira giboko uyu ndu uria tungika ni kumwira ucio wira ti wake na abatie ehere because as we also say that we should not put up an Ebola facility in Kenya tutirauga ati tutirenda Ebola facility turauga tutirenda ino ya US citizens so there's a very big difference between being prepared for Ebola and assisting a different government kana thirikari ya bururi wa US gwaka facility area ni ya citizens a US na ni wega gwire maina ati we ungirwara Ebola ndungirigitirwo facility iyo tondu that facility is for the US citizens na hindi wege ni tu America githe ndigwire maraugire andu mehuge nginya go sell some parts of the country yes ni undu wa murimu ucio na tha icio ngigo ya Ebola tarure ngai agitugitire na tuige wega na ngatho ni atumenyereire tha icio ungigia na kadalili ka Ebola no wingire ndege uthi America ndungithie ona aikoro America yo yenyewe you know it is funny America yo yenyewe ni irarega citizens ayo aria mena Ebola makauga matikumenda imagine kwao ona ni ao ithuĩ na ithuĩ Kenya ri tutire na Ebola remember our country Ebola ni iraingira no twikite moko u ta ni moke guku gwitu kama muhetwo mbeca ngacigana 1.something billion you know no thirikari iria ikuo tha ici ri ikoragwo ikompeaga live na mbeca and you see it values money more than lives na nikio kuona ona hindi ino ya oppressive finance bill 2024 they valued money in the finance bill more than lives na nikio wakoraga andu aria mararugana makiuragwo mundu gwitwo Duale kuga ati matirabatara guthikiriria Kenyans ni abatie kumenya uhoro wa public participation tondu facility no ya Ebola ndiroka gutwarwo nyamu iroka gutwarwo andu na murimo uyu wa Ebola titoria ngui yohagwo mucie itondu maina ni ukioi ngui mundu ni amiohaga no kamigiririria guthie nja ya compound yaku no menye still no ithiaga gatua ne kauma riu Ebola ri ni murimo ura spreadwo ta mwaki wa nyeki na ni murimu utangihota kuhingira na ni murimu moru muno uge ati wa uhingira haha koguo kuma haha guthia haria niho Ebola iri haha ndiri tondu andu aya marithondekagwo ni Kenyans na andu aya mena ni mariumaga na guku tugatukana nao koguo riria metikiria nyamu ino yakwo Kenya ni moko matamburukia Ebola ikorwo igiuka na iko bururi witu nginya malaria ni uraremwo ni kurigita ugakora health services citu cie thiri yoroiga ati aena no amenya kwiri turaina hatho kio uti na njanjo ya ciana mathibitari exactly tha ici urathi thibitari wina homa ugakorwo na ndawa gutire ugakoraga homa murimu arigitagwo ihenya tha ici urathi thibitari ugakora gutire na ndawa riu koguo tutingikorwo tutire turahota gukinyaniria ugima mwega wa mwiri wa mirimu minini tucoke tukorwo ru ati turoria uyu munene wiha so in my right senses and in my honest opinion korwo US ina mubango mwega ibatie gukorwo igiaka this facility kuria DRC Congo iyo ndagiteithia andu aku Congo kana kuria Uganda tondu kuu nikuo murimu ucio wikite atia utambite no guku gwitu Kenya guku gwitu Kenya matibatie kurehe maturehere mohare na riu the next thing ya tukorwo tukiuga ni this CS must go ni inuke tondu uguo noguo kuri tondu riri mundu urarehe murimu agathaka na mioyo ya andu ri akehura githuri akoiga no nginya thirikari ino yambite igaturaga na high taxes high cost of living igaturaga na SHA gukorwo ite wira igaturaga na gukorwo maguta mena goro riu maundu mau mothe ri nginya funduki na kuratha maguru na tukarathwo nginya maguru tugacoka tugekwa abductions riu mundu gwitwo President William Ruto abatie amenye maundu mau ni twitikirite tutikwenda gikuo kingi kia Ebola tondu riu gigi kia Ebola ni kiuru ngai mano ari tuhithaga ahoi ngai muhoe mutigatigitheri no gwirire lawmakers a US nio maratwithira hena mundu ndona haha arauga aroria kiria kiragiria andu amatwarwo kuri America na kwina facility lawmakers a America maraugiria atiri murimu ucio facility yo ndibatie gwakwo Kenya no nie mubunge uria ndathurire ri mubunge uria nie ndathire ngithura ngiuga ni ngwenda andugamirire kuria niwe uthiete akahitukia nyamu iyo ikorwe giakwo Kenya akauga tuhetwo mbeca nyingi muno na makauga ati nyamu ino ni ibatie yakwo tondu mbeca ni ciikite atia no ni wega Wanjiku akorwo akimenya ati facility iyo ni ya guteithia US citizen US citizen ko ya agreement na yo yakwo kabini anje kitome tutumike cia mbura na hena ciugo ciraritio ni Ndindi Nyoro
Ndĩnyira raugire atiriri thikiriria ya Kenya na roiga atiriri a Kenya ni marĩtie na mũgambo ũmwe na makoiga matirenda facility no ikorwe giuka Kiharu did MP Ndindi Nyoro disagreed with the minister explanation. Kenyans have spoken in one voice. We do not want that facility of Ebola here. The government needs to be mindful of the welfare of Kenyans. Why are we not listening to Kenyans? Ni wala kuri wakiuria niki kiratuma tukorwo tukithikiriria Kenya. Na makire au nigetha mathikiririe Kenya. Yeah, let's listen to our people. Na gwiciria that is the oithiro gwo tungiuga. Na nikio thikiriria ya Kenyans na Wanjiku tugite kiama ni kiriko. Ya matu. Ini tondu kiu nikio kirakiuga ground. Haya tugithikiriria ground ni wega tumenye no wega twihuge ni tondu kwaya kura mbura ya muneko. Ni tondu kuratuika kuringana na ruhonge rurathi wa riera rwathi roiga kana ni ra caution that El Nino kana oria mugumita is expected in the next 3 months. Kwa mieri 3 yukite kuratuika mbura ria kura ni mbura terigite kuonekana ni mbura nene muno makiria na andu makirwo mehuge na ndeto ino ya urathi wa riera gwathi ukite no kanyitana wega no urathi uria wire ukorwo kirutwo ni arathi aitu wa guku Kenya na aria mere ukorwo makiuga ati kwina uhotekeku wa mbura nene gukorwo igithandana guku bururi-ini. Na umenye ucio ni undu mwega muno tondu turerwo 3 months earlier kuringana na uria twibange na ni wega tukorwo tugibanga na ndirona rugano ru thini wa ngatheti page 3 kurerwo for Kenyans who remember the floods that occurred late 2023 and 2024 the word El Nino is not an obstruction. At least 245 people died. Andu 245 ni makorirwo magikua kumana na El Nino na andu 78 78 magituika affected in 42 counties na koguo ihinda riri turerwo guo ni wega thirikari ikorwe gitayarisha tukorwo tukirora andu aria ringi maikaraga kundu kwarahaga ndeto ino na njira ya uhuthuri ni kuga ati thirikari ni ibatie kuhingura maitho na njira nene. Agikorwo mbura yuraga muthenya umwe Nairobi nginya ngari ikahatwo. Reke tuyane an example na Nairobi. Tondu ni ona ni undu urekikite just the other day. Ko agikorwo ati kwaura hanini ino ni mbura igukorwo inene makiria na twaga gukorwo tukihingura mitaro ya mai twaga gukorwo tukibanga na andu aria me kundu kwaraganu kwa gutwarwo irima-ini kana kundu kwa batiru twahota gukaina ni tucangite thutha wa mieri 3 na ni ugwati munene muno tugikinya hau no ni wega tondu ni twakimenyithio tene na ni njui thirikari nayo ona gutuika ni ikibirite maundu-ini maingi riu ningi ibate gukorwo thaici igibanga uhoro uyu so that tutigakorererwo ta mundu uria wiragwo tairetu aria matari na maguta. Haya ni turekie na cia Sakaja na ndona iragwo uhoro ye fugitive CC na kuratuika governor wa Nairobi no gatheti ya The Standard. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja is facing a possible jail term for reportedly helping his finances. Aretwo Charles Kerich akorwo akievedika na akiaga kunyitwo kana guthita kana kuohwo ni tondu atukora tukane akorwo akimufacilitate guthie kuria Dubai thutha wa igoti gukorwo rigiathana akorwo akiohorwo kana agikurirwo kiho kia mieri 3 ni tondu akwaga gukorwo akiriha milioni 6.7 cia elofam na iyo ni criminal offense gukorwo giteithiriria mundu urabatara gukorwo akiohwo gukorwo akiuma na Sakaja ni akoretwe na tumaundu tuingi muno turamurituhira ndiendaga ku impeach ni ukuririkana agikwo sanitization ni mutigaire baba mena Ruto na riu ningi ni yayumiria kaundu kangi gake ga gukorwo akirisk gukorwo agithie njera no rukiuria ni riri because this is a big fish will this happen? That is a big question.
will this happen? Ni aku no Tondu guteithĩrĩria mũndũ wĩna that scandal ya corruption nĩ kuga onake thĩinĩ wa ũhoro ũcio. But you see, ũrĩa ndĩrona mũndũ gwĩtwo Sakaja nĩ arona atĩrĩrĩ. Ngwĩciria nĩ aroria kĩona nginya mahĩtia ma andũ eta governor patron make. Tondu thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩ atĩ governors nĩ manyitire andũ mĩgwate, president nĩ anyitire andũ mĩgwate ngĩigua. Koguo nĩo maugaga no kũrĩhwo no kũrĩhwo atĩa no karĩhwo rĩ. Koguo igoti rĩothe na andũ marĩhwo ta this one no 6.7 million. You know, the governor can say no. Tondu CC ndakĩrĩ na the freedom. Erungu rwake. Erungu rwa governor. Na rĩu koguo nĩ ũgũkora most of the corruption cases iria ciranyitwo nĩ ma-CC. Ma-CC no tuge rĩngĩ nĩ ta branch. No rĩu mĩri nĩ governor. Na nĩkĩo egũkorwo mũstari wa mbere gũteithĩrĩria kana gũfacilitate ũcio gũkorwo akiuma. Ũhoro ũbatiĩ gũtreatwo ta ũrĩa ũngĩtreatwo a normal person ũrĩa ũngĩchanjwo na kũhitha mũndũ rĩu nake abatiĩ gũkinyũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Yes. Ndĩrenda twĩnĩkĩrĩria ngũnengerarie ndagĩka ĩmwe warie na andũ akwa ũrĩa nacu haha na nĩgetha tũwĩta mũthenya tondũ narĩo rĩarĩrwo rĩtiĩtagĩra mũthamaki. Nĩguo mwĩroreri wa Kameme na muno mũikari wa kũrĩa gwitũ Nashu. Andũ a Nashu ndakwĩria nĩ andũ mendete Kameme mũno na makoragwo mandũmĩte ngeithi nyingĩ mũno no harĩa itangĩgweta othe. Koguo rĩrĩa rĩothe wona ndoka haha ũkamũkagĩra ngeithi cia andũ a kũrĩa Nashu. Ndĩmere atĩ tũthiĩ na mbere na gwĩtũma. Andũ a Nashu nĩ andũ mekĩo, nĩ andũ mokĩraga tene kũruta wĩra na koguo tũthiĩ na mbere na gwĩtũma na tũmenye atĩ maũndũ no marĩagĩrĩra o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria kũhutia karũrigi. 2027 tũng'etheire ũguo ndikatiga kũmera atĩ kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo gĩa kũgacĩrithia mũtũrĩre wa kũrĩa Nashu na itũra ritũ nĩ kĩoneki kĩrĩa ingĩmoria metĩkĩre gũkĩnyitĩrĩra na kũhe support yao nĩgetha tũkarehe change ĩrĩa tũtũrĩte tugĩte. Tũrauga rita rĩrĩ mathĩna marĩa mekuo thaa ici maina ti mathĩna ma gũcũvwo ũrĩa mathĩna macũvagwo tene. Thaa ici ndũgũthiĩ wĩte anake ũmere ũkũmahingũrĩra car wash. Thaa ici ndũgũthiĩ wĩte anake ũmahe rĩngĩ mbeca kana handouts. Thaa ici kũrabatara maũndũ manene, maũndũ mekũrehe long life kana long term solutions towards the challenges we are having. Yes. No tũgũthiĩ na mbere na kũrika thĩinĩ wa ndeto ĩyo na tũkĩmĩrĩka maũndũ megiĩ ũtongoria. Ngatho cia mwanya tũra mahinda macio. Thank you very much. Asante. Yes. Reality ĩtagĩra mũthamaki nyina kana tigwo na gaitĩgiria tuone no ndigĩthiĩte nĩ mũndũ ũgwĩtwo njora gũkorwo ngiumia thome na nĩgetha njokererie tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya ũtongoria na ũteti ndũkavacie mĩtambo nĩ ndĩracoka. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property.
pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, Stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork power. Pork safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Hey, Mondo. Woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma zai komishia hwaine ginya zinachara. Ni mwete. It is Reremboka O'clock. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute guomboko. Na rũrũ boka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tũgakũrehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kĩndũ gĩothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. Oya, gatho simwonya thengio muno makiria ni ndagioka ndoka nigetha tucigagirira metha-ini ugatua cira we wituire ni tondu tugaga riu hahatiriria twatindaga tukiaria na miheho yathio ni twageire naguo tutianegererio na gathani yenda gukuririkania ngakwira ati amwe aitu maitho maitu aria tungitaguka matuire githaka ni tondu wa kiugo giathi na mandurika iria ikoragwo kuo korwo ciamenya haria bururi uyu umite na ndineta mundu ndurika mundu niwe yui
kuringana na mitugo ĩrĩa areka. Andũ aingĩ mehũraga ithũri nĩ tondũ nĩ makora bũrũri mwega, bũrũri wĩna wĩyathi, mũndũ gũthiĩ kũrĩa kwenda, no ũgakora mũndũ tu nĩ egũtũhũkwo nĩ akwaria mĩario ĩtarĩ na mũthingi nĩ tondũ ena kamũcara kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ya icirĩro, agathiĩ agatongorio nĩ nda yake, akariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na matukũ marĩho maithe maitũ na maithe ma maithe maitũ meimire na nĩgetha bũrũri ũyũ tũhote gũkorwo tũkĩyatha. Ũguo tũtirĩ na apology ya kũmĩki nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutirwo nĩ maithe ma maithe maitũ, ona tũtirĩ na apology ya kũmĩki nĩ tondũ wa gwĩtwo Agĩkũyũ. Niĩ ta niĩ mayao rekei ndĩkĩmwĩre ndigacenjia gũtuĩka Mũgĩkũyũ, ngũtũra ndĩ Mũgĩkũyũ. Thengio kanini Jerry kanini ũranjĩra mĩtambo-inĩ, Kamau Kanyua Soko Huru, John Dhirango ũranjĩra Timara Hoka, good morning, tuko pamoja sana. Peter Waga Shosho Kegumo nĩndakuonera nawe. Maina Fundi wa Jeans nĩndakuona wĩ kũrĩa Mũrera. Ibrahim Ndung'u wĩ kũrĩa Kĩnari, no Kinale nĩkandĩka ũguo nĩ Kĩnari nĩ kĩega gĩkĩ. Nake Mĩthamo wa Ndundu mĩtambo-inĩ Kĩgumo Kĩrĩnyaga na Felicina Wambui kuma Kagumo-inĩ Mathioya. Thengio mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Reke ngwĩre niĩ ngwĩraga nĩ wakwa ũtandigana ũtanjĩterera. Thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo tũgũkorwo tũkĩrĩ na mũndũ kana mũtongoria gwĩtwo Paul Mugo. Nĩ mũteti na nĩ aramatha gĩtĩ gĩa ũtongoria. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake igũrũ rĩgiĩ makinya marĩa tũkinyũkĩtie ta bũrũri, makinya marĩa tũkinyũkĩtie ta rũrĩrĩ, na tũngĩhota atĩa kũiguĩka, tondũ ndĩraiguire twende kana tũtiende no nginya center ya Ebola ĩthondekwo gũkũ bũrũri-inĩ, na to nginya ona atĩ to nginya matũrie ciũria ithuĩ. Icio nĩ ndwara ũroigire. No rĩu rĩ, Mhesh, karibu sana. Asante sana bwana Kehumo. Ngone mwaro nĩgetha ũgĩtwĩre Gatũndũ watiga maũndũ maikarĩte atĩa. Thank you bwana Kehumo. Nĩngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rwa mũthĩ, tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũkinyĩria mahinda maya, tondũ Ngai nĩwe mũkinyanĩria wa mahinda. Gatũndũ nĩ kwega, andũ a Gatũndũ no thĩ nĩ aruti wĩra mokĩraga tene. Gatũndũ nĩ kwega, andũ nĩ marathiĩ wega na andũ nĩ marerutanĩria. Ũguo ngeithia andũ a Gatũndũ no thĩ othe, arĩa hothe marũma, arĩa me Mang'u, arĩa me Chania, arĩa me Gĩthobokoni, arĩa me Gũtuamba na ahũri othe tũrutithanagia nao biacara kũrĩa Thĩka. Na Vestrac Africa team nĩ ndamũgeithia mũno. Thank you, ngatho cia mwanya. Na Gatũndũ no thĩ nene ũguo, nĩ nene ĩhana atĩa korwo Gatũndũ no thĩ nene? Nĩ nene, Gatũndũ no thĩ nĩ nene. Gatũndũ no thĩ mwena ũyũ woka ĩriganĩtie na Thĩka harĩa Mary Hill Girls. Wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa rũĩ rwa Ndarũgũ nĩruo mũhaka harĩa na Gatũndũ South. Ĩgathiĩ ũguo cikahakanĩra bado kũrĩa Mũtitũ kũndũ gwĩtagwo Kandakomo. Ũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ĩriganĩtie na Rari mwena wa Kĩnarĩ Mũtitũ. Na wathiĩ na kũrĩa mwena wa Matara ũringĩrĩre kũndũ gwĩtagwo Chania Primary na kũrĩa ĩriganĩtie na Gatanga mwena ũcio. Nĩ nene. Geographically nĩ nene. Andũ magĩthiaga kũndũ ũguo matirakũmenya wega no magakiuga nĩ mekwenda ũgĩtĩ. Nĩ tondũ no matirĩ matiramenya nginya kũrĩa marenda gũkĩrũgamĩrĩra na njĩra ĩgĩithiranĩte. Nĩ kũrĩ nĩguo nĩ ngwĩtĩkĩra nĩ kũrĩ, ona kũrĩ andũ makoragwo marĩ acagũre na mũndũ ndoĩ tũgongo tuothe twa itũra rĩake. Ona ndoyaga mahinda ma kũhungura. Ndoyaga mahinda ma kũhungura. Atongoria aingĩ arĩa twĩ nao rĩ ti ahunguria matũra. Nĩ ũgũkora matiramenya ũrĩa matũra marathiĩ na mbere, na hau nĩho twambagia kũgĩa na ka gap. Mwanya wonekagĩra hau wa gũkorwo atĩ mũtongoria ndaramenya ũrĩa andũ marathiĩ na mbere, ndaramenya nĩkĩ kĩramagia na ndarĩ nao kũrĩa matũra-inĩ. Ũguo niĩ kũrĩa Gatũndũ North gũtirĩ kagongo itoĩ. Ta rĩu he hĩndĩ ndĩrauma mathiko handũ hetagwo Mĩũgũ. Mĩũgũ wakinya Mĩũgũ rĩ, mũtitũ wĩ hau. Mũtitũ wĩ hau makinya maigana ũna. Mũtitũ wĩ hau. Atirĩrĩ barabara ĩno ya Mau rĩ no ĩrakwo, tondũ ngwĩciria nĩ ĩgereire gwaku kana? Ndĩrĩ nĩ tanyĩtwo kũgera Gatũndũ North, no nĩ tanyĩtwo kũgera no ndĩrĩ yagera, ndĩrĩ yakinya. Handũ ũngiuga ũguo ena twĩ mĩaka ĩna rĩu tondũ kuma rĩu mweri wenana tũkorwo twĩ mĩaka ĩna ya wathani wa UDA. Nguga nĩ tanyĩtwo kũgera no ndĩrĩ yakinya Gatũndũ North. Mau ĩregeire mwena ũrĩa wa nakũrĩa Gĩthũngũri, mĩena ya Kagwĩ na kũu.
nä kuo kinyäte actually yacia harä githunguri ya Kenya hau niho ikoretwo eregeire mau ikoretwo eregeire na nä ngwenda njĩre andũ a Gatũndũ North atĩ bara mau na nä ngoretwo ngĩaria ũhoro wayo thengia kũgera Gatũndũ North nĩ yarĩ ĩtũhe kilomita 70 cia feeder roads ũguo to kũgera tu yarĩkia kũhutia rĩ nĩ tũhetwo kilomita 70 na tũngĩo kilomita icio 70 rĩ kũndũ kũrĩa ndakwĩraga gwĩtagwo Gĩthobokoni ward ĩrĩa ĩtarĩ region ĩmwe ya rami rĩ nĩguo tũkũruta rami kuma Marigi ĩthiĩ Kandakomo tũkũhota kũruta bara handũ hetagwo Kang'o gũthiĩ kũrigania Gatũndũ South ĩthiĩ handũ hetagwo Kalkuta mwena ũyũ wa Juja tũkũruta bara handũ hetagwo Gatũkũyũ ĩthiĩ ũguo kinya kũndũ gwĩtagwo Igamba kũrĩa Gĩtuamba na tũkũruta bara ka Mwangi tũringe kũrĩa kwa DO harĩa hetagwo Ngorongo he andũ hetagwo Ngorongo thiĩte na Matara kilomita 70 nĩ nyingĩ ingĩhana ũguo nĩ cia nyangi ũguo rĩ Gatũndũ North nĩ yahingũka tondũ nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha atĩ thĩna witũ mũnene kũrĩa Gatũndũ North nĩ bara ta rĩu andũ kwoira maraherithĩka mũno na ndagĩkwĩrĩte mũndũ gwĩtwo Moses Kuria nĩ erĩga gũtwĩka matharaũ agathiĩ handũ akoiga atĩ ũngĩenda gwĩka nyororoka na wĩririkanio ũrĩa nyororoka yekagwo nyororoka atĩ ciĩkagwo Gatũndũ North ũngĩenda gwĩka nyororoka aico akiuga nĩ mekĩrire tũnyitĩra tuothe ngũnia magĩte gwitũ tondũ gwitũ tũtirĩ tũrakinyia universal access ya thitima na nĩ ũkũririkana mũgathe Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa athire ũguo akĩhihinya thitima switch kwa kanyũmba-inĩ ka nyeki nĩ mĩaka 12 mĩthiru tondũ kwarĩ 2014 hau thaa ici igũkorwo ihunjĩte guothe bataire gũkorwo ihunjĩte guothe twĩ kĩndũ 80% ũguo kũrĩ ona andũ Gatũndũ North tamenya matarĩ thitima ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Gĩthobokoni he gatũra getagwo Mwĩthiga hena mĩciĩ hau ĩtarĩ thitima wathiĩ kũrĩa Gĩtuamba kũndũ gwĩtagwo Kaguama wathiĩ kũrĩa Gĩtuamba bado mwena wa Dry hau ũguo he kũndũ gũtarĩ thitima nĩ kũndũ tũpoketi ũguo akora mĩciĩ 20 mĩciĩ 30 mĩciĩ 10 ũguo tarega twamba tũcoke thĩinĩ wa maũndũ maya ma bũrũri na nĩ tũgũcoka tũke nginya igũrũ rĩgiĩ barabara icio cia Mau Road nĩ tondũ nĩ barabara cibatiĩ gũkorwo thaa ici ikĩinĩkĩrĩria ndĩraiguire mũndũ gwĩtwo Ndwale mũthenya wa ira akĩaria ndeto ĩgiĩ facility ĩno ya Ebola na no wega kuririkana ati kuri andu moragirwo hindi ya mirurungano kure mwena wa Laikipia hindi ya mareganaga na facility yo gukorwo igithondekwo mwena ucio no ri thiini wa bunge ya bururi muthenya wa ira minister Eden Ndwale ni arakorirwo actually nguga na giconoko kana nguga ati aroigire inyui bunge ni nyumo hitukirie ngirimiti ya rutani witu wa wira na thirikari ya America na ithu to nginya tutinde tukimuria na araugire no gwakwo by the way ruri tanjiro ri tukinyite hau ati na bururi uhana atia kana no kuhura marahura nyamu na Ebola hitoko tikire njuru hindi we ngindari haha na twari na wakiri bio ni ukuririkana ni ndakwirire thirikari eno ni koretwo thirikari itari ya guthikiriria muingi orona hanini ikoretwo kienda gutindikiriria maundu maria yo nyenyewe ikwenda gutindikiriria na gatiba ni yugite wega gatiba ya Kenya thiini wa both area itagwo letter na spirit ati no kinya uhusice wa Kenya ugimekira maundu na nikyo igwa ni kwiragwo muingi urekwo warie no rute mawoni gugikwo undu ukuhutia muingi ucio public participation na niguturaga muno thirikari ihota go igoti-ini macira ni undu wa uhoro wa public participation ungirora uhoro ucio wigie Ebola facility yo irenda kwikurwo kuria Laikipia ni ireganitwo nayo ni aikaria kuu ikareganwo nayo muno ni Akenya aingi ikareganwo kinya ni atongoria amwe mwena wa thirikari Mwangi wa Kĩũnjũri na aria angi no gacoka wathie kuria bunge ugakora kuri andu tariu muthuri ogwitwo James Nyikal Dr James Nyikal na ne Dr James Nyikal ne ikarite thirikari na gaikara mbunge ndireciria no ni tamu hihi ya kana yake kana ya gatano na akoretwo agitongoria health committee na ne ndage ona ngwĩcia ndu rakiugire kiaria bunge akauga atiri ngirimiti ire yekanĩrĩirwo thĩinĩ wa gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa America ni yarĩ ngirimiti very general gũtirĩ handũ yoigĩte atĩ facility teyo nĩ ibataire gũkorwo kuo na oria ngukwiraga ni thirikari ya kwihura githuri na hindi ingi ndokite handa igite ma minister maria
president enamo na maminista baria me Kenya ino ti maminista maramenya wira ni maminista ma siasa ni maminista ma gutindikiriria maundu maria munene wa bururi arenda matindikiririo ni maundu ni andu agutindikiriria maundu maria thirikari irenda matindikiririo ukarigwa atiriri kai hinya ucio tangihuthirwo kurehe capitation ithukuru kai hinya ucio tangihuthirwo gutwakira mabara kai hinya ucio tangihuthirwo uria tukoretwo tukigwa macini cia Kenyatta na kuria kungi ni iguire ni ciagire aragora ri bagire guthondekwo tuhuthire hinya ucio tuhuthire githuri kiu na hinya ucio uko tukiakisha ati maundu mau marateithia mwananchi ni mekika taru ngirora horo wa murimu wa Ebola ti murimu wa guthako naguo Augusta text uria tiugaga ati thiine wa andu 10 aria arwaru murimu ucio kaingi andu ana ao about 40% ni umorakaga uguo ni murimu gwati muno na ndirona wi ugwati ona hi gukira covid tondu wikaraga ugicenjagio guo kuringana haria mutation kuringana haria uri na nguga gikorwo murimu wi Congo na wi West Africa ri tutithie nyamu yo yakwo kuu exactly kuu murimu uri ri ona mugiteithia andu ndukihurirwo kuu wi nigetha tuwige na kuu tutige gukorwo tugigatia ungirora thirikari uria atindikiririo horo uyu ri no ngai na agenda ingi agenda iria tarera andu ni na hihi ni agenda igie bia mbeca iria ingigiuka na undu ucio no andu aya matirarora undu ungitiga uguo no mbeca Brici tukibrika iguru rigie ndeto ino yothe na ngirora the argument ile na bunge muthenya wa irathini wa bunge tugoiga neti ni maroria niki kigutuma otoguo roiga facility ino igiro gwakwo ta ku DRC Congo ni tondu handu ha kuruta murimu Congo urehe Kenya kundu gutari ni tondu ona wa urehe ndugukorwo icocio ati murimu ucio ndugutamba kana uthereme uguo tuhota kureherwa kunyitia tuini kwa kuregeria twikore tukiuga mbutu ni mbeca turareherwo uguo ni nguga ati ona thiini wa Kenya no ngirora capacity itu igi uhoro wa maundu mogima wa mwiri hari ogikira tutari turakinya tota riu ungigithie kinya thibitari citu ri tundu tunini ni urakora tutirekeka ugakora ona andu ni marathinika na njira nene muno uguo thirikari ibataire gukorwo thaici igithumbuka ni uria maundu mogima wa mwiri uthengia ma Ebola megwikika bururi uyu system cicenje kuruta ati wathie thibitari ni ukora ndawa ni ukora ndagitari ungiguthondeka ni ukora nasi kuu ni ukora macini ni ukora kindu kiria kingi uguo niguo ndu mabataire gukorwo makirora kwa ihinda riri no thirikari ino maundu maria koretwo ikirora ni maundu maria yo nyenyewe ireciria ati ni andu anini thiini wa thirikari ni meguteithika na nikio tukoretwo tukira andu ati thiini wa United Alternative Government na takiama gitu twita DCP tutongoretio ni Rigathi wa Gachagua nikio wonire twauga ni guthikiriria ground ni guthikiriria andu tondu ihinda riria wathie weherera guthikiriria andu acio ko matongoria ni gukorwo kwi no undu murito muno tondu gutongoria andu matakumite thutha uguo na ndugukorwo ona kwiragwo no ukorwo na project njega no ukorwo na mibango miega no ukorwo na maundu mega no agikorwo nduhucicite andu acio mibango-ini iyo no urehere andu kindu kiega na makirege na gutiri undu ungika tukibirika uhoro wigie ndeto ya health otogu akorwo ugiteterithia wafara uria maundu maikarite ni ati ona tukiuga mbeca cia America iria iroka ni ati thaici Kenya zimakoretwo magicontribute na njira nene mwena wa ugima wa mwiri ni tondu twina 2.75 iria o mukenya mundu wothe akoragwo akirengwo especially mundu wina mucara mbeca icio iria ithiaga mwena wa health uria gutari hau kabere uguo neti ona Kenya zimakoretwo makiiga magicangira kigina kinene muno makiria igithie thiini wa sector ino ya ugima wa mwiri na SHA ndiragia no kinyaniru wa igana kwa igana na Kenya no moria atiriri kari mbeca cigana ibataranagia reke njuge horo wa gutongoria bururi ni ubataraga mibango miega na mibango mikinyaniru na mibango irona kabere tondu ungirora ihenya riria NHIF yacenjirio ati twike SHA nigetha andu marutage iyo itagwo chief iria tinagio mucara-ini ihenya riu riari rinene muno ona gutiambire kumenyeka mathina wega NHIF ni hayatingiaraga tondu ungirora NHIF thirikari iyo yari ho mbere igiuka kuma ni kurakinyite handu matura-ini tondu nie ndari o matura-ini onawe ni kurikari twakoragwo nawe hangiuka wathie matura-ini ona mundu utagatite NHIF ni aiguaga thoni muno ari handu hari andu
tondu ni kwakinyite handu gukoneka NHIF ina bata muno mundu enayo kwa kahinda kau no ihinda riri mubango uyu wokire nduri wahota ni ukoretwo yana mathina maingi muno na ni mubango unpredictable ndumenyekaga riria uguteithia mundu na riria uteguteithia mundu arabu tugicoka tugitiga gicunje kinene muno ki andu matari arumbuye taru program tere yetagwo Linda Mama tondu ungirora andu aingi aria magiire ciana atumia aingi aria magiire ciana hau uguo mwaka wa 2020 na 2021 hau uguo na guthii uguo githurano-ini andu aingi muno ni mateithikire andu ringi matiari na mbeca no mundu ni athia thibitari-ini agatugwo wega akagia mwana na akainuka hatari kuriha na thirikari-ini yakoretwo irorete gicunje kiu gia kwasaga maheo nginya bucket ni atumia ni makenire muno ona atumia aingi muno ni maririkanaga kihinda kiu mubango ta ucio ugioka ukihana ni wehera gukorwo ukieheria mubango ta ucio ri ucoke uge ati ni wekira program irateithia andu ri iragiteithia andu na muthemba uriku nie ni ngoretwo ngithie kuria matura na juma na kiumia ta kuria Gatundu North harambe iria ciekuo cia mirimu bwana kihumbo harambe na ni irathirite hindi ya NHIF ni irathirite no ru urakora harambe iria ireko ni ya 200,000 300,000 400,000 na ti atiki ni ugakora ni nyingi muno ni nyingi na irathirite na nä tåbataire gå korwo tå kä rora atä rä nä kä kä ratå ma kå gä na harambä na kwä na må bango å yå tå reta SHA tå tirore å tingiarä ire hai nä getha mbeca ici rä tå rore å rä a ingä hota gå korwo igä teithia kira må ndå tå kä mä rä ka å rä a må ndå makoretwo maikarä te nä ta nä ta system ino twateng'erire na ihenya muno tuthame ria twari ya NHIF maybe nä kwarä na ndui kwa na tubecanga I think 104 billion iria ciarĩ cia mutambo na otugwiga tutiarorire ungumania niguo na wagirĩtie NHIF ikinyanĩre igana kwa igana koguo ti mutambo hari na thina mbeca icio bataranagia ku integrate mutambo wa NHIF ciarĩ mbeca nini muno makiria compared na iria twahũthĩrire twĩ thirikari kaĩ tutakoragwo na magigi ma ona gukirora urutithani ukinyanĩria wa motungata kiria ngwenda kuga ni ati na ndoigite hindi iyo ingi thirikari ino iguoka ni mihuthirire ya mbia especially maundu maria matarateithia muingi ni guthukaga na ihenya muno no na hindi iyo ingi ni uririkanaga ndereti iria twari nayo haha ni ndereti ya guikaraga andu magetwo kuma matura magetwo state house ati o mundu akaheo 5,000 kana 10,000 ati ni delegation ningi gugoka ingi ningi gugoka ingi wacoka warora budget ya mutongoria wa bururi ukona ati ni ta maita mana matano moria yakoragwo na hau kabere na ni uraigwa bururi uyu ni uria capitation itaratuma thukuru na igwo gima wa mwiri uria hagukire urimi ni hagukire kila kindu riki hagukire to taruo na thaici ni ndingikwira bara irakoya arami njui ati ngikuorotera ni weno nie ndiui bara ona imwe irakoya arami kahinda gaka ati nyonete kuria ngoretwo ngithie kwa ihinda riri ngo ni kwenda kuga kaingĩ na kaingĩ rĩ ndĩrona tarĩ biacara nĩwona ũrĩa policy ĩtwarithanagio na biacara gwakwa atĩ tabarĩra na mĩbango ya thirikari rĩ ĩrarorwo na ritho na kamweneni ritho rĩa biacara atĩ mũndũ akona nĩ ngũteithĩkĩra hana akarehe policy ĩgiritanĩtie na kaũndũ kau no sana ndiumeteithie mũingĩ no hihi niwe mwenyewe akorwo agĩteithĩkĩra hau ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo na policy ona twekũrora thirikari ĩno ĩrarĩ ho tondũ nĩ makĩmĩhũraga mũno rĩ ona tũcoke thutha tũthiĩ thirikari ya Kibaki rĩ Kibaki oka tarĩu nĩ okire na 2003 okire na etagwo policy shift strategy etagwo economic recovery strategy for wealth creation and employment na ndirakwira gukinina mwaka bururi uyu wacenjetie taki to tabarire yo ri yaroraga sector ciothe cia economy na uria tungihota gukorwo tugicokaniriria ithuĩ enye tutari ngombo tugikinya mwaka wa 2004 ri kiria twaingiragia gita revenue kiaiganaine na kiria twahuthiraga tutiakombire 2004 ithabu ria bururi rikiiganana rita ria mbere uguo ri ni kuga atiriri mibango na tabarira ya cia thirikari ingiaga gukorwo ni biacara iragiritanio nayo turore rucio na turore uria andu mangiteithika ri no tuthie hanene muno no tugikorwo tugukorwo na minister ta Duale andu ati no mararugama king'ang'a-ini makarumana
andu no mararugama king'ang'a-inĩ mageka siasa na nomo ma minister na ma minister maitũ kwa ihinda rĩrĩ na matibataire gũkorwo magĩka siasa, matibataire gũkorwo magĩka siasa. Minister ndabataire gũkorwo agĩka, CS ndabataire gũkorwo agĩka siasa, PS ndabataire gũkorwo agĩka siasa. No thĩinĩ wa thirikari ĩno urona kinya CS na PS gwagĩa githurano kinini ta kiu gikarau kana mbere nio matinda ku ugakora nio mekuria nio maraheana mbeca nio maraheana mboco nio maraheana mutu nio mareka siasa megiritanĩtie na tabarĩra cia thirikari. Uguo thirikari ĩno nĩ ũria njugaga na ndigĩtigagira tondu gutire mundu kuaga kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ nĩguo tugaga ithuĩ DCP rĩ turauga nĩ thirikari ya maheni, ĩno nĩ thirikari ya kũhenia andũ na tikumemena na reke ngwire na tikumemena thirikari ĩno nĩ ngĩheo ta mwinya rĩu tigeweretie atĩ ya kerĩ ũrĩ ngĩheo mĩaka 20 ndĩngĩkinyanĩria maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkiuga tondu ĩkoretwo ĩgĩshifta ngũru yona twakuhĩrĩria ningĩ ĩkauga ĩhĩ tũngĩheo rĩngĩ ningĩ no twĩke atĩa tondu ririkanaga thirikari ona yakĩingĩra rĩ gwatuĩkĩte tũikare twambe tweterere mwaka wa mbere hi wa kerĩ atĩ nĩ gũkũgĩa matunda. Ũngĩrora gũthĩnĩka kũrĩa gwĩ bũrũri-inĩ ũyũ na mĩtangĩko ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ yahũria biacara na a Kenya othe nĩ ũgwĩtĩkania nani atĩ ti kwega. O ũrĩa Uhuru wa Kenyatta okire kũrĩa gwitũ mweri 2 wa kanana 2022 gwatigarĩte tu o wiki ĩmwe gũthuranwo akĩra andũ nĩ ngaceraga kũrĩa ndemu-inĩ orota karĩmĩ-inĩ tondũ arĩ hau akĩra andũ nĩ ngaceraga kũrĩa ngoka kuona mĩtĩ na inyuĩ mũkanjĩra ũrĩa gwathũkire ngamwĩra niĩ ndirĩ na ũhoro na noguo gũkoretwo gũgĩthiĩ rĩu hĩndĩ ĩngĩ arĩ na mũcemanio araugaga nĩ gwathũkire nĩ kwanyitanie na nĩ mona tuoria andũ kũrĩa macinani ona twathiĩ kũrũgama harĩa tũrarũgama twamũria kana nĩ kwanyitanie mariga nĩ kwanyitanie twamũria kana nĩ gwathũkire makauga nĩ gwathũkire na nĩma nĩ gwathũkire biũ mawĩra nĩ mathũku uchumi nĩ mũthũku systems gũkũ itiraruta wĩra na no kĩo ngũcoka ngũria mĩario ĩraririo nĩ mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ maratiranĩrie a matatũ marahoririe ngari ciao no marauga matikũruta wĩra nĩ tondũ wa thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Ndwale mũndũ gwĩtwo Murkomen arerire ona arĩ na kĩrĩ na reke mohoro oririe nĩkĩ kĩratũma gĩatũmire moge kũhoria ngari ici hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta nĩ tondũ ona hĩndĩ ya maguta marĩ na goro mathĩna na mathĩna marĩa twĩna motha ici tiruta woka namo. Bwana Kĩhumo ũngĩcoka thutha rĩ na Murkomen ngwĩciria nĩ egũbatara ajogu memory yake wega rĩ nĩ gũkoretwo na mĩgomo ya matatũ ĩgiĩ maguta ona ũngĩcoka ona 2021 na 2020 nĩ kwarĩ mĩgomo ya maguta no rĩu kĩndũ kĩrĩa kũrekire rita nĩ kũrehĩrĩrie mũno tondũ ũngĩrora thogora wa maguta ihinda-inĩ rĩrĩ wĩ igũrũ mũno maguta rĩu marauma dithũrũ ĩrauma rita ĩmwe ciringi 232 na betũrũ ĩkauma ciringi 214. Mbara ĩno ĩkuo ya Israel na Iran ti mbara ĩtũmĩte maguta mongerereke thĩinĩ wa thĩ torĩa mbara ya Ukraine na Russia yarĩ ĩrĩa yarĩ njũru gũkĩra ĩno na nĩ ngũkwĩra tondũ na facts na figures. Mbara ya Ukraine na Russia yatũmire barrel ya maguta yume thĩ wa $70 ĩgĩthiĩ all the way kinya $116 barrel ĩmwe. Thaa ici barrel ĩmwe ya maguta ĩrauma ciringi $98 $98. Ũguo ona ndĩrĩ ĩrakinya harĩa na hĩndĩ ĩyo twakinyire 116 rĩ maguta gũkũ maumaga ciringi 159. Tũtiakinyire hau no nĩwaigua rĩu haha nĩ kuongerereka no thirikari ĩno ndĩrenda gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ magoti nĩ magoti tondũ ta rĩu rĩ reke njũrie maguta marathiĩte 242 ndithũrũ thirikari ĩramarehe maroka 232 harĩa heragwo Strait of Hormuz atĩ nĩ hahinge nĩkĩo meri irathiũrũrũka kũndũ kũnene rĩ no hatina kĩhingũrwo ona hati harahingũrwo no magwara ciringi 10 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no magwe ona no moke 200 thirikari ĩngĩenda. Thank you. Koguo hatirĩ ndeto ya kũndũra Uhuru wa Kenyatta thĩinĩ wa maũndũ ma mĩtongorerie yao rĩ ũrona ta koretwo arĩ kĩgĩtũmi why nĩkĩ gĩtũmĩte rĩngĩ kwagĩa na inegene koiga Uhuru wa Kenyatta ndanegeneirwo ũrona ta rĩngĩ reke njuge Bwana Kĩhumo na nĩngwenda kwĩra mũthikĩrĩria
tondu athikiriria aitu aingi mararia ruthiomi ruru turaria haha ona ti uhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta no kisingizio haha ni uhoro wa ruriri ni kurehwo kurarehwo kandi ya ruriri nduriri ici na ruriri ruru ni kandi o iria yari kuo kabere kandi iria maturite moi tondu hindi iria weheria focus hari maundu maria marerwo tondu harerwo atiriri ndukwagirie kuongerera maguta na gikiro giki na nduri na itumi cia kuongerera maguta gikiro giki kinya giki no ru wewe herera hau woiga ati andu aria maragoma ati ni kwirwo meritwo ni guchocheo machocheetwo na ati ni akundu kumwe na hindi yo bururi mugima niguo warugamite gutire kundu gwathiagwo no wacoka warehe kandi ya nduriri kandi ya kuga ati ruriri ruru rureka ruriri ruru taratwenda ruriri ruru raturuma ruriri ruru ramenangania President William Ruto gutire mundu ureganaga na thirikari yake kana kahura thirikari yake ati tondu ti wa ruriri rwitu tondu ono korwo no urore kura nyingi ciake cioimite ruthiomi-ini ruru turaria uguo gutire mundu umumenete ona ndangimenwo kana agerie kuhurwo kana go criticize ati tondu ni wa ruriri rwitu no maundu maria areka kuremwo gutongoria bururi na gukorwo agiutongoria na njira iria itagiriire uguo niguo turorota na Murkomen ndeguturuta hau ndangituruta hau ati atwenderie guoya ati o twathi kwaria koiga ati ni agikuyu marahura thirikari kayona gutari na agikuyu thirikari-ini iyo ukina agikuyu aicongwa na aria ngiakiria agikuyu na marethi thirikari-ini iyo so ndangiuga ati ni ruriri rurahura thirikari ona gukire ora agikuyu kuu maratinda makiina praise and worship tareka tucoka thiini wa Mount Kenya tondu ni waria uhoro wigie ruriri na kwina ciuria ikorwo twikiuranio hau kabire ndetwetaonekanite thiini wa kirima by the way ngwiciria gwikotu mundu ya opposition gukana thogora na ngwiciria andu mamenyerete Raila Odinga na andu ake gukorwo mari andu a ngui me thiini wa opposition ndetwetarioneka kirima niyo ikoretwo ikionekana bwana Mugo tukoretwo tukiona biacara ikicinwo tukoretwo tukiona andu makiforwo taru hindi no kwa na maguto akora kwina toro nyingi muno makiria barabara-ini tuhana ta tukoretwo riu nita tuingirite thiini wa uteti uria wa bara wa uthukangia wa indo wa kuhurana wa kuiya no indo cia muru wa maitu irathukagio no indo cia muru wa maitu iraio reke njuge hau bwana Kihumo na no nyende kwira mwiroreri wa Kameme TV ati maundu mau ukoretwo ukiona ona ta hindi akukoragwo mirurungano ukona kaingi ni ukoraga hari ona uteti thiini urio hau wa kwenda kuonania gicigo kina nikio kina bunjo wa kwenda kuonania kundu gwa to taru ungira kundu ta Murang'a taoni na kuu Mukuyu na kuri kuti kundu ati ona gukoretwo na siasa ina kurieri avin ti kundu ati gwe siasa irio ngita siasa ya biu ti kuo Githurai ti kuo Ruiru ti kuo kundu kuria kungi no ungirora kwagia mirurungano ri ati riu haria thiini Murang'a ati hakahana ati ni ho hena uhoro na njira nene muno handu hau ungirora wega na maitho no rore na ndurumeni njega ri ni ukumenya hena kaundu na undu ungi bataire kuga ni ati bururi uyu oguo tuga mathina na mitangiko no ngurona bururi uhana nduma kwagite andu aingi makaga mwihoko ni ndokite ha ngiuga ati andu aya ethi aya marathie makoima thukuru o mwaka taru universities na TVET na ki ira itirira andu makiria ma 100 rimwe thiini wa economy no ri ndiramameria ndirama-absorb acio magatuika andu matari na mwihoko kuri ona angi kuria taringi gatundu no thi wakora atiri kuri ona andu angi matathomete na mari okuri icagi-ini andu aria makoretwo magite mwihoko bururi uyu ri na makaga njira na makona nduma na maithoi ni andu aingi muno marathi makiongagiririka na nikio rathi ukona atiriri kinya kwagia mirurungano na ki riu ni kurathi kugite kinya maundu ma mithemba iriku kwina factors ta icio no he undu ingienda kuga uri ngienda mwiroreri anyite ati ona thirikari yageria riu kurehe kandi igia ati ruriri ru na nduriri ici na ki gutihotekeka na gitumi ni giki riu andu mathiete mathinikite undu umwe ta riu ngoro ni maguta ukigura maguta goro Githumo na kuria Eldoret ndogo maragurwo capitation yaka guka thukuru ya Kiambu ti ati ni roka thukuru ya Mombasa ugima wa mwiri wa haguka guku gicigo kia Mount Kenya
tikuga ati ni ndurahaguka kuria ni urahaguka uguo mathina maria mothe a Kenya maracemania namo o muthenya ri mathina maya ni mamwe namo mathiete riu makanjia kunyitithania andu na somehow ona kwageria kurehwo kandi iyo irenda kurehwo ikaga kuingira tondu andu marathindika kiundu giki kimwe ugu kandi ino ya gucina kirima mabiacara kuya ikoretwo ari kandi ya kuonania uria maybe taruri rwa Gikuyu rurang'ethanira na thirikari na rwitithukanitie na nduriri iria ingi tondu tariu ni gwatuikaga ruriri runa niru rwagomaga thaa ici rutiragoma niki kiratuma ni Mugikuyu uragoma ni kurikana hindi ya Gen Z ni gwatuikitie ati ona wari mubango wa andu akirima kwenda kugorora thirikari ni gwatuikitie oguo na undu ringienda kuga ona tariu hindi ya Gen Z ni ati ni kwageire mwamuko mpya Kenya ino na Kenya ni yacenjirie muno kuma hindi ongerora kuma June 2024 guthiete gucenjetie muno riu ona atongoria na mundu agikondo na akiugondo bado ni aremenyera muno kwina pressure nene muno andu irio cihana o maikaire o tondu andu ayethi ni marathie makinyite handu hakonogio ni uria bururi uyu ukoretwo miaka 60 na kindu miaka 63 athi makanogio ni uria maundu makoretwo guku tondu maundu guku makoretwo magikwo na njira ire tagirire ungumania ni munene mwathanire muru ni munene ngukumio uhoro wigie kwihura githuri mundu agika andu na areka no itaru Kenya ri ni gubataire kumenyeke atiriri Kenya ti nduka ya mundu Kenya ti nduka ya mundu ati wokira ati ugeka uria kwenda ati wokira ukogeria kwenda ati wokira ukera andu ati marore na guku andu guku ni agima ti mundu ru ungikario thi bwana Kihumo ati anjirie mundu gathurana na mwaka uyu ungete ikario thi ati anjie kuheo uhoro wa bururi ati ukoretwo atia andu othe ru ni maramenya andu othe ni mataukitwo andu othe ni maramenya otheri uria maundu mahana no ngo ni guthinika tako taru andu aria mandikitwo wira misara ingurutitwe gathira misara ingurutitwe gathira taru mundu mwandike wira guka ku introduce ngiri 10 hau itarakoragwo ho ngiri 5 10 15 20 kuringana muzara uria hana icio ni mbeca nyingi muno hari mundu ucio uguo ni ugukorera ati ona maundu arahotaga gwika ndangika riu andu acio maranege na pay slip ri ti arurire rumwe andu ara maranege na biacara ri ti arurire rumwe andu aria maranege na principal taru ma principal ni kwihitha marehitha suppliers ma principal ma thukuru baraikara kuvuri ofisi gwatuika ndari kuo kana haria gate ni gocimania kerwo supply o yothe ndakae gwitikirio kuingira ndundu gutire bia capitation ni gutire thirikari no na niguo gatumurike horo ye capitation na turanie niki gitumaga tukorwo tutari na bia njiganu whereas budget ya bururi gicunje kinene gikorwo githie mwena wa education no tondu agikorwo gicunje kiria kinene kia budget ya bururi ona teno itanyitwo guthamwo agikorwo gicunje kinene giguthie thini wa education li niki gitumaga tukaremwo ni kufund githomo in totality 100%. Ungirora thirikari ino ria ikoretwo ikiruta wira na ndari hana ngikwira taru nona ni tuguthoma budget June mweri uyu wetandatu thirikari ino ri kanjiria kurekethia mbeca economy-ini iko rukuma thaici uko kurogota no ungitwiria wega tiga kuriha mishahara makanjiria kuririsi mbeca wega na ku mweri wa 11 mieri hakuheyo 5 mwaka wa thirikari ona wanjiriria July kinya June mwaka uyu ungi ukorwo wario mieri 12 uguo hindi wathi wate mieri 5 ri watigia ki mieri 7 hari o hau gatakati-ini handu rikora kinya system ya thirikari-ini hingirwo tugate ninge mieri ingi umwe kana iri kana ki uguo thirikari ino ngirora effectively mieri iria iraruta wira kurutithia mbeca cia bururi wira ri ni mieri 10 kana 5 ithiete muno uguo na igo ndakwiria maundu maingi ma budget ya bururi mathomo iratathi-ini matikinyaga kuria maratigwo iratathi-ini uguo ni ona nikio ngoretwo ngiuga atiriri ati bata wa guthoma ati tiririoni 4 ati angana bilioni magana maigana turuma whatever tondu na guthoma uguo no twira wa tuhu tondu maundu maingi matirikinyanira kuria number 2 ni gukoretwo na ngukumio taru kwana report ati ni gukoragwo na indo cietagwo ghost schools thukuru itari ho no iratuo kuria gukirekererio mbeca na gugikwo maundu maria mangi iratuo cieho ukarigwo atiriri thiini wa bururi uyu ri na twina Kenya provincial administration iri
twina ruhonge rwa NIS twina honge iria ciothe ungi imagine cieho na andu mararihwo mucara ri twaremirwo no gutara thukuru ati thukuru taru hari haitu wathi thukuru itawo Mukuyu-ini imenyeke Mukuyu-ini ni wendo na iho you know ukona thirikari ndikoretwo i serious na kienda kaundu kau ka keherio hihi no ko kuri andu makoretwo makiria nako tuge no ko kuri andu anene thirikari makoretwo makibenefit tibataire gukorwo tukiaria horo wa ghost schools thiini wa bururi uyu tondu thukuru ni kindu urona thukuru ti cindano ati ni ukwanjiria kumietha thukuru ni kindu urona nikio giki ni thukuru nyingi cikorwo ciakitwo thiini wa migunda ika 5 ika 10 ni kindu urona nikio giki ni kindu kinene ni kindu gitangihitha thukuru ndingihitha thukuru ni nyamu nene ndingihitha riu uguo ni kindu tungitara ne twikwo ona gikofi ciko county ya andu ni ikagwo ri na gwe cofi census ri thukuru ikorema gutarika ndiki uguo ngukumio ni ndakwira horo wa ngukumio thirikari nayo ni ikoretwo itari serious no horo wa githomo ndikoretwo i serious no horo wa githomo no how tariu ri ni urathie ukaigwa minister akianirira ati maheanaga capitation ino no ina just tio maheanaga wathie wakora iria mbeca iria iraneanwo ri itirakinya uguo urigwa ni 10,000 na kindu no minister thiri haria tangatha ni 20 uguo hari ona deficit iyo na arimu maracoka makerwa atiriri arimu mangicira ringi na aciari hihi mathondeke mubango wa uria thukuru ingirani ri ningi mwarimu akerwa aca gutibataire uguo to thirikari nayo ndirenda kuoneka njuru uguo irenda kuoneka ati fees ni nini no nayo ndiratuma kiria gibataire riu thukuru zi murigo gatigirwo arutani ona gukorwo principal ihinda riri principal aria ngoretwo ngiaria nao ri akiri andu marathinika uru muno akiri wira muru no ru twakinya hau niro turanagia atiriri then no wagirire gukorwo agiceka thirikari ino abunge ni mari na kiugo iguru rigie maybe kumurika ndeto teno gucerithirio kwa funding mbeca iria cibatie kunegeranwo ikaga kunegeranwo taru ni ukoraga ringi mbeca icio cia kuneanwo ciothe tuguo woiga ni ati tugithita mwiwe gutire mbeca iria balance iria atigiria matikanengerwo thirikari ndekoragwo uguo thirikari waga kunegerwo mbeca ndiitiokaga ni ciorira thirikari ungikorwo na mbeca system-ini wikirirwo system-ini ihinda rikorwo ku June 30 otatumirite ni uguo gutikoragwo no ukoraga itire ho thirikari ndiri ati cionganiriirio ati anga ciatigarite riu guthomagwo ningi maundu mangi zikorira uko maundu mangi meru uguo ni ngwenda andu mamenye ati bunge ria ikuo ni bunge iyo kana ingimita atia ni bunge ya toho muno reke tumite uria ibataire ni bunge toho muno toho mutheri tondu riri bunge ibataire guthondeka mawatho bunge ibataire kurugamirira muingi na kurugamirira ni kwarie muno na ni kuriku muno na bunge ni ibataire gukorwo igika oversight ikarora na guthurima maundu maria thirikari ireka kana ni irafuata mawatho na maundu kana mareke kore kwagia ungithie kameze cia bunge ihinda-ini ni itheru ritheri ona wona mundu etitwo hau ati akiurio ciure ni itheru ritheri marathie itheru ritheri tondu mundu uringi okiria hakana abunge mahaneo ngiri 20 makahura tharutia na mageka maundu maria mangi twanaigua abunge ni mahakagwo ona kuria nigetha mavoti ona no meyugaga wenyewe bunge iria yari kuo president nirega kuga hindi ya Peter Kenneth president nirega kuga ati uria metagia mbeca nyingi nginya ministers magetio nigetha bills hituke ni gwetagio mbeca ni gwetagio mbeca president ano igoguo riu ungirora bunge ria twinayo ri ona taruo ri ona gicigo kia Mount Kenya na quality ya andu aria marathurwo ri akiri andu matangihota matire na capacity matire no hoti ucio kinya wa kurora undu maarticulate maundu mundu arugame bunge oigi undu wina mutwe gutire mundu ungihota andu ingi turathura andu maretwa ati wa mataratari wa mafoco anga wa matui wa makindu fulani ucio riu ni itheru ritheri ari kwenda kwira andu reke njariria andu a Mount Kenya ndimwire tutige itheru na maundu motongoria utongoria siasa haria yagira tungithondeka siasa itu miturire itu ni yagira siasa nayo itu tungimithukia miturire itu ni yathuka uguo tondu Ngai ni ekutuhe kanya githurano giki akei tutige guthura andu mareita ati wa mataratari na wa mafoco na wa makei tutirabatara mafoco turabatara mundu guthondeka watho wega mundu kurugama bunge ari undu athondeke watho andu acio marore mbeca citu
tukorwo ati ni turathie na mbere twita bururi tereke gucokia thiini wa madaraka maria marari kure mwena wa Wajir na no ngukurehe mwena ungi ngurie niki giki kirima kirenda thiini wa uraja ni Alternative United Government ni wajira United Alternative Government UAG niki giki mugikuyu aracaria under the UAG whereas currently twina gite kia deputy gite kiria nikio second very powerful thiini wa bururi uyu witu mugo then hindiria ugutwira twina thirikari ingitwetereire ri mundu no ende kutaukwo wega niki mukoragwo mukiuga hindiria gite kiria giakeri kia hinya muno gikwanyu kirima bwana Kehumo ni ngwenda andu maririkane history ni wega kuririkana haria umite nigetha umenye haria uri no haria urathie ni ati andu ni mathuranite magathura president na magathura deputy wake no to ni gwakinyire handu president akihita ati no kinya eherie deputy wake ri nikio rona Rigathi wa Gachagua ni athire mbunge akiimpeachwo ni ambunge aria marihitwo na makahakwo na ndingitigira kuga uguo na makihota kumweheria no riu mundu uria wokire ati ni wa kirima ugwitwo Professor Kithure Kindiki na ndiri na uru nake nie ucio o uria Rigathi wa Gachagua turaga ataragiria ucio ni mwandikwo wa Ruto ucio ni mwandikwo ni mundu wa guthukio ni mundu wa kuoywo na hau ni mundu wa kuoywo na hau ati akerwo uka urute wira uguo mundu ucio kumo haria oimire na njira iria okire nayo na haria ri ndari na hinya no ngienda kumenya ndari na hinya ri reke nguhema undu umwe tu urakuonia ndari na hinya hindi ya president Ruto arathiete nja agathie mathabari manja ndie kana arathiete bururi wa Azerbaijan agathie state visit kou ndo ni amenyaga ni consumer wa raw intelligence ni amenyaga ni guka maandamano ni amenyaga ti mahuthu megie maguta ni mugi onake ni amenyaga uguo ni meguka akieherera giothi kiu hindi ya president yauma ri mundu urabataire gutige acting president ri ni deputy wake no tondu ni mundu wa guthukio ni mundu wa kurehwo wira-ini ri tuonire ati mundu uri uratongoria micemanio iyo ya andu a matatu andu a ngari cia muingi na thirikari ati ni itumbi niwe tuonirie arugamite ati niwe chairman wa mucemanio na ma minister me hau ma CS me hau ati riu niwe urera andu ati twamuhe ofe ino na riu mundu ucio giti giake giturwa kiria getwo thirikari ri gitimwitikiritio ona guthie micemanio ta iyo no tondu thirikari ino ni thogothanu na ni thirikari ikoretwo igitwarithio itari na mubango na confusion ikyo gukora mundu tocio ati ni araikara thi ungiririkana hindi ya Uhuru kuria andu metagwo Nzioka Waita Uhuru delivers presidential delivery unit mundu ucio ndungiamokoririe ati agake na wakahiu na ringi ni andu akuria boardroom ati policy ikiuma cabinet na kiri kana bunge ri igacongacongwo wega ikareho package njega uguo niguo thirikari ibataire uguo Kithure Kindiki ndonekire ati atwikire ati atigeire aya gutire ndabataire gutigira CS alonchaga barabara Tharaka-Nithi ari na kuria mahutini gutire mundu wamenyaga eko ehithite ndacongire kumira ona ati kaundu ndikagira kianjiria kwandika no ni hinya tari thoko hinwe wa delegate kiuga ati ni wa mathite bakoro makiova simba undu bacio bo uguo Kithure Kindiki ni tu ndai na hinya ndai na hinya wa giciaca ndai na hinya wa githirikari na nikio ndagite kiu tutiguaga ona gibataire kuheanwo na kou gibataire ona ihinda riri kienda kuheo uria kingiheo kiheo na kou tondu tutire na batala kio kwa ihinda riri gutire kindu gite kiu gitureheire ungirora twita mauti Kenya na nikio rona Kithure Kindiki ni aremirwo gutuika kingpin ndangituika na ndangituika tondu ina hinya kuratuika ni nyumu muhurite kuratuika andu a opposition mamuhurumitie muno mamurumageta boco na ni kuririkana ndeto iria ni agaraire we tondu ambiriria kwamba gukaunta ndeto ya Soprano akigeria kuga we ndakiaragia na Soprano ici ugukoneka ona nyita mutamuhaga gitio ti ati tutiramuha gitio ni professor mwega ni professor Kithure Kindiki ni professor no ruthengio guo gutiri no ndu ungi tungiuga horo wake ndari na hinya wa githirikari ndai na hinya wa giciaca na ndai no ndu munene naguo
na gutire na ihinda rĩrĩ ona rĩngĩ ukona gũgĩthio gĩthurano Kithure Kindiki ndegũkorwo factor thĩinĩ wa Mount Kenya kana Kenya gutire handũ egũkorwo akĩiguĩka nginya Ruto ndũrata kũmũ na nĩkĩo ũrona aratetemecwo nĩ Rigathi wa Gachagua harĩa wa Munyoro aikarĩte rungu rwa mũtĩ aikarĩte harĩa hake rungu rwa mũtĩ ena hinya gũkĩra Kithure Kindiki tondũ reke ngwĩre hinya wa gĩciaca ũcio ndũkaga na atĩ wĩna kĩraũni aka kana kĩ na ndũngĩhota gũkorwo ũgĩcenjia ngoro cia andũ nĩho wonire harĩa Rigathi wa Gachagua akĩra mũnene wa bũrũri kũrĩa Karaũ andũ aya ndũngĩhota kũnduta ngoro-inĩ ciao nĩ ta gũtema mũgumo na kanyũi ũguo Kithure Kindiki ndakoretwo nake hota gũkorwo ena ũmĩrĩru ta rĩu ona ndarĩoka kũrĩa Gatũndũ North Kithure Kindiki ndoĩ Gatũndũ ndigwĩciria nĩoĩ Gatũndũ North no hĩndĩ ya campaign ndamonete hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩngĩ hĩndĩ ya campaign no ta rĩu deputy president ndakoretwo agĩhota gũka ũndũ ta Gatũndũ North ona ndigwĩciria nĩ arakũmenya nĩ akũĩ wega ndakoretwo agĩcera matũra wega na nĩ ageretie mũno nĩ ageretie Kindiki nĩ ageretie kũrehe nyamũ matũra-inĩ nĩ ageretie kũrehe atĩ nyamũ etaga empowerment andũ magacokanĩrĩrio ngurubu ũguo moka mũkareherwo ngiri igana mũkareherwo ngiri mũkagayana no yarĩ njĩra ya kũhaka andũ no yathi ũguo yatũmĩra mabilioni marĩa yatũmire ĩkĩoneka gũtirĩ andũ matiracenjia magĩthiĩ magĩũka na mboco iria andũ maitagĩrwo thĩ nĩ ũririkanaga nacio irarema rĩu kũrathiĩ ũguo ta rĩu ndĩronire andũ a Karaũ atĩ marenda kũhenio na mũgithi ukarigwo mugithi ucio waregete kugera kuo mbere niki uralonchirwa ngaira mugithi ureterera githurano kinini niki mugithi ureterera githurano kinini niki uguo andu akala matibataire kuheneka na marangenia matiraheneka tondu maraona uri andu a mbere bonire andu a mbere thaici gutiri undu urekika mbere no hindi yo mokite kuhenererio na maundu mothe kinya mabara kwa thirikari yothe kinya irio iria twaragwo North Eastern irio iria cietagwo cia ng'aragu ciothe nĩ irio ciothe mbere tondũ niĩ ndathiĩte kũndũ cio andũ hĩndĩ ĩyo mĩeri ta ĩrĩ marĩa irio cia thirikari no rĩu thaa ici ng'aragu nĩ makomeire to gũtirĩ mũndũ ũngĩtinda nĩ to gũtirĩ gĩthurano ũguo andũ matikahenio andũ metĩkĩre tu bũrũri ũyũ tũkona bata naguo tũkona bata na rũrĩrĩ tũkona twĩna bata na maendeleo tondu niĩ nĩ nduragwo mũno kĩhumo ndona bũrũri ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũratwarithio na atĩ atongoria nĩ moimaga gũkũ magathiĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ũkarigwo atĩ kaĩ mũndũ atakĩroragĩra kũu actually nona gũkũ nĩgetha gũthiĩ na mbere tũtirabatara gwĩka ũndũ mũnene tũrabatara gwĩka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo computer-inĩ copy and paste ũguo tũthiĩ tuoe maũndũ kũrĩa marĩa tũrona mangĩkorwo me mega tũmarehe gũkũ no tũmekĩre thĩinĩ wa context ya Gĩkenya kana thĩinĩ wa Africa na maundu mau matũteithie to uruto rũgo horo wĩgie Singapore no rĩu rĩ Singapore ĩyo nĩ ndakwĩrĩte ndĩngĩhotekeka tondũ ndũngĩkora bũrũri ũrarĩ mwega bũrũri ũrathiĩte rĩu gũtuĩka middle economy ũthũkie ũcoke wĩrĩre andũ bũrũri ũngĩ imaginary matoĩ nĩ wanakũ ona nĩkĩo wonire rĩu thaa ici ndararia ũhoro tondũ nĩonire andũ matiragũra kaũndũ kau tũmaheni tuothe twa thirikari ĩno tũkoretwo tũgĩthiĩ tũkagwa tondũ andũ nĩ maratuonera 18 andũ maratuonera 18 tũmaheni twa thirikari ĩno ĩgakana ũndũ ũngĩ mwerũ ĩgakinya handũ ĩkarigwo kana no ĩgũthiĩ na mbere rĩu ũhoro wa Singapore ndũrario mama mboga ndaragio mtu wa boda boda mtu wa chini makanga ndaragio guti gwetagwo kiugo hasara ihinda rĩrĩ ndiĩ kana nĩ rwaigua mũtongoria gwetete hasara ona hasara bandio nyenyewe ndĩgwetagwo nĩ thirikari ĩno ndĩgwetagwo tondũ nĩ mũbango wokĩte na tondũ arĩ mwĩcirie wega na ndakwĩrĩte haha ngĩkwĩra thirikari ĩno ĩngĩabangĩte mũbango ũcio wega nĩguo tũngĩrahũrĩra rũhĩ ihinda rĩrĩ ona ithuĩ tũrĩ ũhoro wa mũng'ethanĩro nĩguo mangĩratũconora naguo no tondũ arĩ mũbange wega ndũteithagia andũ tereke nĩ tũkũmũrĩka ndeto nĩ gũkũrĩte kũhutia ndeto ĩgiĩ North Eastern nĩ tondũ president nĩ ararĩ kuo hĩndĩ ya Madaraka na arauga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gĩcigo kĩu gĩkoretwo gĩtiganĩrio kana gĩtiganĩirio atĩ maendeleo makoretwo magĩtwarwo o mwena ũmwe ndeto nĩ gwĩra tũcokererie nayo igũrũ rĩgiĩ na arauga nĩ hĩndĩ andũ a North Eastern monete ũtheri nĩ tondũ kwa matuko actually for 63 years thaa ici no rĩo thirikari ya consider mũndũ wa North Eastern ndenda tuikĩrie nĩgetha tũcokererie na ndeto ĩno
na tũrania atirĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa makuorota arĩa angĩ nĩma makoragwo makiorotwo na ndeto ĩno ndĩũtukanagia na ũkabira tondũ tarĩ ũguo ndaigwĩka ngĩaria kwa mũroga yule jamaa yule alikuwa na ukabira mwingi sana hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua gĩcigo kĩnene gĩatiganĩrio ta kĩa North Eastern na ũgatuĩka rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu mũkũrũmbũiyo wega ngũmwĩkĩra maũndũ matarĩ muona nĩ makoragwo makiegekio nĩ makoragwo makinyenywo ni ukeragia gwiciria no ukoragwo akierekerio ciugo icio ndenda tukiria hani tukorwo tugicokeria kana gatari so na nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti itu tugukorwo tuneka cigano na twacokereria na nigetha tukorwo tugikeinĩkĩrĩria nigetha tuyuri igururigie maundu maria makoretwo makiario uhoro wigie hindi ĩrĩa kuigua gĩcigo kĩmwe nĩ gĩkoretwo gĩthiĩte na mbere mũno makĩria ndiũka nĩ iguĩte mĩario harĩtio nĩ Hassan Omar akiuga nginya ũhoro wĩgiĩ aithikata getaga family nene akiuga atĩ nĩo matũrĩte bũrũri ndiũ mĩario wamĩũkiriĩte tũgĩikĩria nĩ mĩario ĩtarĩ mĩega ona hanini na no mĩario ya kũmenereria rũrĩrĩ na no kandi ĩrĩa ngwĩrire no rĩu Hassan Omar na andũ aya ũigua makĩaria andũ acio nĩ gũtũmwo makorwo matũmĩtwo na ũngĩenda kũmenya nĩ gũtũmwo makorwo matũmĩtwo aririe mĩario yo president hau thutha wake na no gũcemaira last mile no ũkotwe wa mũtũmĩte angĩokĩrire no ige mĩario ndĩ ta mũtongoria wa bũrũri nĩ ndamĩrega na ĩbataire kũwithindrwo kana we ona ũbataire kwenjio ũcuru wĩ secretary general kĩndũ ta kĩu no ũngĩenda kũmenya nĩ gũtũmwo ndangĩaria tondu niguo arenda kugwo uguo ataroiga to we ndangĩhota kuga nĩ gũtũmana aratũmana kugwo na ni andũ arĩa na nĩngwenda andũ arĩa eroriria kameme ati andũ arĩa mauga atĩ nĩ mara support thirikari niĩ mamakagia mũno tondu tarĩu ũngĩkorwo wĩ mũgĩkũyũ rĩ na Hassan Omar oka kameneria bari ya Kenyatta kameneria Uhuru akaiga atĩ ũtongoria wa mũgĩkũyũ atĩ mũgĩkũyũ athindĩkane na ndabataire gũkuhĩrĩria rĩngĩ I mean mĩario teyo we wĩ hau no rũgo support thirikari rĩ wathiĩ harĩa gũtegũgĩthiĩ gũcagũrana ũrĩa mũndũ acagũranagia mbembe kana kahũa atĩ ĩno nĩ njĩru ĩno nĩ ũtukanĩirio oro hau oro na mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ thirikari no tarĩ thirikari ũguo kwario mĩario mĩũru onawe nĩ ũhutĩtio koguo mũndũ agĩciragia atĩ nĩo maramũrĩkwo nĩ ndĩ safe tondũ thirikari nĩ ndĩ hakuhĩ ona makoragwo mahũthĩtio ũru mũno makoragwo mahũthĩtio ũru mũno na matiĩkagĩrwo mathabu ĩni okay njĩtĩkĩrie tũgĩtuĩkĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndeto ĩno na nyingĩ na igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario kuoneka tera target rũrĩrĩ rũmwe na no ndakũririkania ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ gũkorwo rũkĩoneka tarĩ kuo rĩu mbara icokete na tarĩ kuo indo ciao ikoretwo igĩthũkangio na kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ andũ ana makoretwo makĩrĩhwo nĩgetha mathũkangie indo ici Moses Kuria mũthenya wa ira nake nĩ araririe na aroiga actually we na Gachagua ona matingĩonana aroiga Gachagua ndarĩ akona promotion handũ aumĩrio dio nake rita arĩ dio nowe nĩ akoretwo arĩ nginya advisor wa thirikari tũgũka hau nĩ tondũ ũranjĩra ciru nĩwe wanjĩra nĩwe ũratongoria gũthikĩrĩria ground Kuria araugire atĩ ona matingĩiganĩrwo hamwe nĩ tondũ we one mbere yake na kunene muno how is that so tũgĩkĩrĩria tũgĩcokereria tũke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno njĩrĩ gwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook akwa nĩ Maina Kĩhumo tugakora nĩ kwendana no tũgĩtua cira Orerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma.
Fuel ni POC. Focus ni POC. Boost ni POC. POC Power. POC safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Millennials, mko tayari? Big Voices Fest Millennial Edition tarehe 6 Juni, Kiambu Valley Gardens, Kirigiti. Bonge la show. Unawakumbuka wakali hawa: Harry Kimani, haya jua kali, Jimwat, Narcisi, Derewama 3, Kodawama 3, Wairi the Love Child, DJ Pinye, na bado Samido, Tony Young, Boy the Kawaii Jane, DJ Dibul, ndani ya nyumba. Pata tiketi yako kupitia *672 *67#. Alibud 2,000, advance 2,500, group of 6 10,500, grand VIP 6,000. Powered by Media Max Waves. Oya, gatho cia mwanya, thangiũ mũno makĩria nĩ ndagĩcokoro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria ngwĩraga kwararia nĩ kwenda na manoti gũgĩtua cira ngwĩraga gũtemara mĩario ti gũgĩtema na rũhiũ na tũtikanaigĩrĩre ngo citũ makũmbĩ-inĩ nĩ wega tũikare twĩthaĩte wega nĩ tondũ tũtiũĩ nĩrĩ tũngĩbatarania na nĩgetha tũkaũrute. Mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Nyambura rauga mũgo nĩwe mũgogo nĩ tũkorwo tũgĩkĩaria ici cia mũgogo nacio cia mako nĩ tondũ nĩ ndaigua kaũndũ kaugũro makĩria gũtaũrũka. Florence Wanjiru Koba, most vocal and well articulated leader. Magi Benkan arajĩra atĩa thank you. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Ngugi Kagombe aroiga live from Gituaba Ward. Gituaba Gatondo North, yes. Phyllis Peters, we nĩ akinera ingĩrĩra atongoria arauga rĩmwe ti tamakoragwo na kĩrĩa sawa. Rĩu ndigũgĩra gũcogera ngũĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Peters, thengiũ mũno makĩria, na mũndũ ũgwĩtwo Newton Gure, geithia mũtongoria ũcio witũ Gatondo North, tũroiga mũgo nĩwe mũgogo. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Newton Gure, ndacokia gatho. Hena Shagi George aja salimia muhe sana na kugeithia mũno makĩria. Anto Masha ekũrĩa Nyamang'ara nĩ no Gatundu. Yes. Thank you mũno makĩria, andũ aingĩ mũno makĩria manjarĩirie haha na nĩ maraiga ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩgiĩ ũtongoria wa Gatundu. Ndũng'ũ wa Karava, thank you mũno makĩria, maraiga nĩ magwetereire mũno makĩria. Nĩ mũhurũkaga tondũ rĩu andũ aya tondũ nĩ marakũmenya nĩ kuonania nĩ ũthiaga mũno kũrĩa nĩ muonanaga na he mũndũ ũngĩũria kana hihi andũ aya nĩ mũhurũkaga kana nĩ no thabarĩ. Ũtongoria nĩ tũhurũkaga, nĩ twethaga kahinda rĩmwe, no ũtongoria nĩ wendaga mũndũ wĩrutĩire kwenyerekia mũno nĩ andũ na wĩ thĩinĩ wa mĩhang'o yaku ũgakorwo wĩharĩirie gũtungata mũingĩ. Niĩ ngĩrĩte ta rĩtana mũtongoria wothe, rĩu ti mũteti, mũtongoria oro wothe nĩ korwo rĩrĩtana atĩ we nĩ wĩrutĩire gũtongoria andũ na wĩrutĩire gũteithia andũ na wĩrutĩire nĩgetha andũ mateithĩke. Ta rĩu ngiuma Madaraka Day, to Madaraka Day ya Gatundu North ĩrarĩ harĩa haitũ mũkũyũ-inĩ hau gĩcagi. Ndathiĩte ho Monday tondũ ndĩ mũtongoria hau, ndĩgĩũka hau na ndithiĩ, yarĩ function ya thirikari no nĩ ndathire. Madam DCC nĩ anjĩtĩte na atongoria kũu ona macibu na ngĩkĩarĩria andũ hau na ngiuma ndathi hau mũciĩ ngiumĩra ngĩkora mũthuri wa gũthĩtwo nĩ nduthi ũru mũno wa harĩa itũra rĩtagwo Judea. Ngĩmũhanyũkia igegania, ndathi igegania ndangĩatangĩkĩirwo kũu tondũ kũgũrũ kwa gotokete biũ kinya ihĩndĩ rĩkaumana. Rĩu ngĩcoka ngĩmũtwara Gatundu, ngari yakwa yaihũire thakame. Maũndũ ta mau matingĩkwo nĩ mũndũ. Na gũtirĩ mũndũ ũcoka wĩtie kanyamũ. Ndingĩtia
tondu ru ucio ru ni ru hau hatiri uteti ucio ni mundu akirora mundu uri ungi ni o mundu tondu mundu ni wekaga kona o mundu ati ndungitiga mundu to ucio hau akiura thakame na hi one uru ati nigetha we ukio hetukite na ngari uthie mihango ndahotire gukanja mihango ira ndai mihango ni mingi na andu acio mangeithia ndirathinga mamenya ngona ni amiene iriku ndageithika muno. Thank you. Na ni tukurania atiriri ikayo na andu a mutanogaga ni tondu wari kuo tondu hajikana last time 2022 twari na ni twahurire maundu motongoria ni twamariririe muno na ningi no wacoka no tutanoka hau tabe tucoke cia William Ruto ndikariganirwo no ne tugucoka o nigetha utwire hinya uyu murutaga ku wa kumiriria guthie na mbere tariwa mundu ucio ukore mundu ni agia na thina ucio accident yo na andu no marekira andu WhatsApp group koguo ndura expect ati ni kumutwara thibitari arute mbia riu no mucugurikire tari we mumba nake henderia kona accident ni gwituma koguo hena this responsibility na ni tugukorwo tukiguthutukania utongoria no teti tondu aria miaria iriga kwario ni Uhuru wa Kenyatta gwicia ari mwena wa Kirinyaga akiuga horo wigie muthuraga ateti tiganai na ateti thurai atongoria then Wanjiku we kuria gatundu no agerie kugeria ku understand kana we kuria gwitu gaturi how am I going to gauge na differentiate gatagati ka muteti na mutongoria no ni tobe tucoke thine wa Wajia nikuo kurari na Madaraka celebrations niguo for the first time ever na president ginya araugire arari emotional ino ona ginya nirigwire maithori kuma ino ginya ona uri andu acio makoretwo matiganeirio ndio kana nenyu ni mondaga uguo mukaigwa mandu ani makoma matiganeirio muno na roiga atiriri ever again andu aya magatigwo na thutha ever again andu aya tugaigwa ati kwina vetting nigetha maheo ibande ati maraturite mahinyiriirio ginya farafara itirakagwo no roigire thaici tari wajia roigire enda ko city maundu mo mothe Ruto ni ekwiranira na ithuĩ tũtiĩtĩkagia maũndũ marĩa Ruto eranĩra tondũ nĩeranĩire maũndũ maingĩ ona matarĩ budget-inĩ na matangĩhotekeka na kĩronia nĩ atigana na ũhoro wa Singapore tondu ũhoro ũcio ndarĩ na managuo onake ndawĩtĩkĩtie no kwaria aragia aracoka arona andũ matiratindanĩra naguo nake araweherera rĩu kuga atĩ gĩcigo kĩa North Eastern nĩ gĩtiganĩrie hihi nĩ kwari ũguo na hau kabere hihi hĩndĩ ya Moi na hau no ngĩrora kuma hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki gĩcigo kĩu nĩ gĩokire gĩũkĩte kĩgucĩtio na njĩra nene mũno no ngĩrora tarĩu ngorwo nĩ equalization fund ĩkuo nĩ yekĩrirwo nĩ ũndũ wa kũndũ kũrĩa gwatigĩtwo na thutha na rĩu county government ta Mandera na Wajir nĩ county government iranyita mbeca nyingĩ mũno ũrakora imwe iranyita birioni ta hakuhĩ 10 kana 10 na kĩndũ kũringana na ũrĩa ihana na tondu gukiri formula ĩrĩa ĩkĩgayaga mbeca nĩ ũkĩũĩ na andũ acio ũngĩrora ona hĩndĩ ĩrĩa Rigathi wa Gachagua aratindĩkanaga na ũhoro wĩgiĩ North Eastern atongoria ciothe kinya magavana maikaraga gũkũ Karen Nairobi nĩo maraka manyũmba gũkũ Nairobi makambatia Nairobi no matirenda gũtwarithia kwao na mbere mũndũ anyita mbia aracirehe Nairobi akarehe Isiri na kũrĩa kũngĩ makage ma malls gũkũ no maraiya mbeca kũrĩa North Eastern andũ acio North Eastern ũhoro wao wa gũteithĩka wĩ haraihu bwana kĩhumo tondu atongoria ao nĩ othu ciao tondu mokaga magoka makaingĩra na ũhoro wa clan nĩ ũyũ kũrĩa ũrĩa gũthiaga kaingĩ mũno ũgakora nĩ kwa negotiatwo mũndũ agatuĩka atĩ nĩ atuĩka mũtongoria nĩ atuĩka governor no wũici mũtheri ageteithia andũ magatigwo kũrĩa matarĩ maĩ andũ magatigwo matarĩ thitima andũ magatigwo matarĩ bara na maũndũ marĩa mangĩ ũguo ngũcia utoti wa kũrĩa North Eastern uhana ũrĩa njiguaga mbere kũrarĩ ti mwega ndĩigua mbere kũrarĩ horo wĩgiĩ ti ũteti mwega to andũ matithuragwo kũringana na ũrĩa atĩ mũndũ e qualified na atongoria acio nĩ ta manyitanire tarĩu nĩ wĩrĩga kuona ona no atongoria onao very bad tondu
ati mekagira press conference Nairobi ya gukana matikara Nairobi amile atika maki akioete ndege mame mathie handu githaka-ini na kungu-ini nekire no mareke press conference Nairobi ya kuga matikara Nairobi ona andu acio nao no ndimakuaga andu aria auru ndi kana maratu andia kiku kana ndi atia no andu na kuria ni makoretwo mathiete mohigite muno na atongoria acio ni manjitie gutengerio andu are na aria angĩ manjitie gutengerio tondu maretuaga tukaitwa mithemba kuria na magatura mabure magana guku maturanaga kandi kau waku atiriri ati Kenya area maiga Kenya area ni tuhinyiriirie na matiramba kuga ati bilioni ici itumagwo kaunti-ini ri na mbeca iria itumagwo ri irathie ku. Actually, one of the leaders, their Idur Ada, niko kwino yao. Akori wage point out rurire rwa Shumari, especially utongoria wa Northeasterns. Northeastern akiuga utongoria wao ni umugumire muno ni corruption. Na no muwaria waragia ndeto icio. Ni tondu ni oragia ni atetagia ginya ni project iri ku one mwe ya billion ni thirikari ya county to kamiona. Na no gwiciria dameno ya kugeria kurehe ati ni mwatiganeirio nginya president akimiaria ni tarenda kumuonia nao am your savior kwi hindi mutaruragwo ni nie ngumurora. Riu president ni akoretwo agika uguo athie Gicua-ini ageka uguo athie Northeastern ageka uguo athie kuria Nyanza ageka uguo kau ni kaundu tumumenyerete nako ona horo wake wa kurira tiria mbere kurira he hindi erika kurira kanitha mena mutumia wake akiuga ati ni araigua kieha muno ona Kenya magithinika ati no ende aingira agacenjia miturire riu na ndiga ati ketangikionaga video kau akiririkani uguo athondeke maundu tondu angikirira ringi ni kiru abataire ru athondeke maundu tondu riu niwe wina uhoro riu niwe wina watha kanya karia ahoega niwe riu wi kiwanja no ni athiete akaremwo riu athie kuria arathie akamonithia ati muturite muri atiga no andu acio ni atiganirie kweli ndware araturite ario mundu munene muno na majority leader gutie majority leader wanakona hinya ta ndware andu ao nio mari guku DCI aria angi NIS aria angi ku aria I mean andu acio ni anene andu ao riu ni anene eni mathiete maingirite na magakorwo mari andu anene muno thiini wa security sector magakorwo mari anene muno thirikari-ini guo ndungiuga andu ana kuru matire thirikari-ini me thirikari-ini riu ri ni ihinda riao mbeca iria matumirwo na kuu macihuthire wega na matige guciya magicirehaga Nairobi uguo niguo Rigathi wa Gachagua akoretwo akimera tigai kuiya andu anyu mbeca na kumaherithia mukarehe mbeca Nairobi mugaka mall mwacoka kuria muganjiria kurira ni ma develop kuu na mbeca icio wathie kuria Gicua-ini president arathia akamonithia ati niwe savior wao no ngirora title iria president aheanite itikinyete 50 no president Uhuru aheanite title 100 kuu ari na title nyingi iria aheanite ngirora hindi ya mugunda wa Waitiki na maundu maria mangiekire Kibaki na Uhuru marutire wira munene muno coast ona tukimenagwo na gugitweka na gugikorwo migunda mingi muno andu makinengerwo na makirutirwo andu aria maturite matari title ni undu wa mathiri maria kuria gwa settlement scheme nako ni magite title na nikio rona riu kunde kuranjiria kuhinguka tondu kundu kuingi ni gwathire gukigia title kuria gutarari title uguo ti hindi title ati cianjiria kuheanwo na direciria president Ruto ni egukinyia title 100 iria kuheana ku tondu agitigite ihinda inene tugerie tukimurute na ballot akarutwo haria ballot-ini ithuĩ turauga opposition ni tukaikia ballot tumurute ni ikare hau gigatiba akarutwo gigatiba ni gigatiba tucoke he kuria Moses ni neighbor wanyu ni Hawaii ni wa hau Gatundu South arakurukia tiri muthenya wira na pressure by the way na andikia mohoro na aroigaga ati ni kuri na andu intentionally opposition makoretwo makiria kumuthukiria ritwa na muno makiria Rigathi wa Gachagua na aroiga maragire kumukithukiria ritwa ni tondu ni akiambatirite gikiro na arori atiriri who is the Rigathi by the way mundu tari wagia na ni promotion le agiuka atwire ati even araugira na ni mwega gukira Rigathi tondu we anekehetwo promotion akwa mubunge anakorwo akiria advisor wa thirikari anakorwo ari minister now this is how you gauge performance undu uria ngienda kuga wa Moses Kuria ni ati Moses Kuria riu ni matuhuhu araria na ndari na njira na no nyende kuga gi siasa Moses Kuria ndai na undu munene uguo nda tutiramwicire na tutiraria ndeto ciake Moses Kuria riria ari na hinya ni hindi iria ari murwaru agathie na nja hindi iria etereirwo guku bururi-ini agetererwo haria Thika
ecoka agiuka akiaria matohuhu ohoro ucio andu marikaneirie nake o hau na Moses Kuria ndakariuka gi siasa na ni ngwenda kumwira uguo Moses Kuria ndakariuka gi siasa tondu athiete akahana mundu uria ni tahitire yetagirira guoko gwike atia kogwe tondu Moses Kuria riria aragiriria ruriri na andu makamwita njamba ya ruriri ari mundu mwega muno tondu we no mundu mugi reke ndimuhe credit haria ari we ni mundu mugi no ri hindi aragiriria ruriri na hindi aragia horo uria wi wa ma atekuhuthirwo uru ni akoretwo mundu wa bata muno na hindi ari mubunge wa Gatundu South ni ahotire o gwikanga maundu kou constituency yo ngithio ni ukuona no ru thina wake thutha wa uguo hindi yake akigeria giti hake Kiambu aracoka atuika minister kuma hau no ho atereire gacira na ndiwe kana andu maingiraga thirikari-ini eno makagia matuhuhu na maheni na makanjiria kugia maundu matari njira tondu Moses Kuria ngirona riu uria arahuthirwo ri uria thirikari ino ecokete kumuhuthira imuhururite koima cabinet secretary wa trade agathie public service akoima public service agatuika advisor acoka akarekio ndiwi riu atuikire ki thaici ndiwi kana ni kuhata ga thirikari ndi kana ni indo athambagia no ario gatagati ndiwi njira kumona githomo gia kurino na kiremba na ni aroha kiremba no ucio ni mundu mutukanire ndari ena matohuhu na ndari undu ahana giuteti ni ngwenda kumwira ngo ndari undu ahana giuteti na tutingiaria ndeto ciake na maundu mari gathi wa Gachagua ngirikiriria Moses Kuria na atongoria ri angi mauti Kenya mamenye ati haria ikagio tiho egwaga na gutire mbura yuraga na ndekie rigathi wa Gachagua onongoro ndari atuika minister kana ndari atuika kiria kingi mangikienda atuike o mundu athondekagirwo gacira gake ni Ngai na Ngai niwe wathondekete ati uko thiini wa provincial administration athi atuike MP na acoke atuike deputy president acoke atuike kingpin na acoke Ngai amuhariria atuike kiria kingi arenda gutuika kuringana uria Ngai ekwenda tondu we mukinyaniria wa mahinda Ngai niwe umutuite ogwo hana mamuingata moigite kuriganira na wiki igiri agithie haria wa Munyoro na tukimuona ri ahurwo mbica nyeki-ini agikara rungu rwa muti tukianjiria kumukora hau nie ndari umwe wa kumukora na nie ndetikanirie nake ona atari aruma thirikari-ini ogwo ni mutongoria mwega ni arwiriire ruriri ni ahuranite ni akite sacrifices ucio no mundu ungiatuire no mutongoria ungiatuire ehete kando athie na arie tuindo twake na hau ate ona ni angioigire ahakwo thirikari ingiendire ni angioigire ahakwo ona thaici angienda no etwo no aheo indo ehere no arageria kuhurana ni wonaga tagire ugi na niguo maybe some leaders moigaga ni ateng'erire muno taru professor ri whether ni arachia meeting cia kunyihia thogora maguta kana acari ndaramaka we no ahoreire no erioro kuguo ni kuri andu maraiguaga makoiga atiriri ko Gachagua ni ahorerire kuri Gachagua ndaririe kuri nderirĩirie kana ndendire muno ri no kuri angirio thirikari ni William Ruto ahoreirie ro kuria Kereni angirathie ro kuria Kereni ndireciria ndarora Rigathi wa Gachagua tondu njikarite nake party leader wakwa ri ne mutongoria wa ruriri we ti mundu wa kwenda kuiganira hau ati onagio mucara na allowance na ngari na ki ati nawe wathi hari ati ndekwaria ati anjia kwaria oiga undu aruta opinion yake ati ukamukiria ndetikianitie noguo na nikio uguo akiuga ona ni aguthaga metha na ni eka maundu maria mangi tondu we ni etikitie kwiaria ndetikitio na kuhinyiririo na guikio gakona-ini ati nigetha ati ariage ndetikitio uguo aiko niguo kindi kiacagurite uguo ni hake na urona nake kiuteti ndarokira andu matiretikania nake tondu gutiri undu uikaine ararwirira andu marahinyiririo ari o hau gutiri undu angiuga ni urathi uru ucio ni ukombo by the way no ukorwo na giti kinene no ikorwo giti kiu ni ukombo uguo Rigathi wa Gachagua ni kumenya amenyire riri ona ni amenyaga by the way anjirie guthikiriria ground ya tene tondu ndakwiri atiri ru ni rui rwathereraga ona Rigathi wa Gachagua ari o thirikari-ini andu ni banjirie kunegena ni thirikari ino makianjiria kunegena andu maumite tene thirikari-ini Rigathi atari arauma no ru undu uyu wake naguo ngiuka ukiongerera hinya thiini wa rui ruriku ruru ndake akiingira na akimenya na agitwarana na muingi kuri ororete na rikio raigua akiuga ni guthikiriria ground to we ni guthikiririe muingi na kuri ororete no ngono uririkane atoimite thirikari-ini hindi ekire press conference Mombasa ni erire president geria guthikiriria ciana ici thikiriria a Kenya uria marauga mathikiririe kana kero ni wa mabangaga hihi ni no ni ageragia kuga ati reke thirikari ithikiririe andu
na last ri thirikari ni ya forcirwo guthikiriria andu ona cabinet hindi ogithe toguo ya kiehera ona tiga ni muthe Raila wacokire guka guteithiriria Ruto ri ni atigitwo atari na hinya biu ni atigitwo atari atwikite very exposed nginya gioka guteithiriria agioka guteithiririo na kurehe expert na ki no ru ni expert nao matari no ndu munene tondu gutiri undu ndirona mena taru Opiyo Wandayi athie handu oka media-ini orio kiuria kigi ministry yake ndakorwo akimenya ndakorwo akimenya na ati okire kwaria horo wa ministry yake neho ndakuria ma minister maria me ku ihinda-ini riri ni ma minister oritwa tu matiramenyania matina kira tatwira tiriri mugotoni jo ni kuretwo we ni ukoragwo na interest na mwena wa real estate na ni kuratwika gacira karia thirikari irona kagikorwo gekega ga kuongerera magoti ni kumurika horo wigie magoti thiini wa ngundu ndeto nigeretie kuhurana na nginya nation wende igwira kiaria uru muno iguru riayo no ni ati the only alternative ira kuratwika ingioneka kindu ni horo wigie mwena wa ngundu magoti makoro makirurumukio ndeto igikorwo gitu affect na njira hanatia kana ni ripa ushuru jitegeme ni ngienda kuga atiriri ndi ta mutongoria riu handi kwaria ta muteti ohoro wa kuriha igoti ti muru igoti ugonokorwo no umenye ni urariha igoti na rihuthike na njira iria yagiriire ri undu ucio ukoragwo wi mwega muno na nikio wonete hindi ya Kibaki kwiragwo lipa ushuru ujitegemee andu ni metikirite muno nginya kuriha igoti to ni monaga ni ma mbeca ici kuria irathie ni haha no hindi ria andu mamenya ati ni marahinyiririo ni marengirwo igoti ni marekire ati ni merekire ati ni mekire atia andu hau niho manjagiriria gwetha to shortcut na thirikari ni ibataire igerie muno andu muingi ndugate confidence nayo tondu muingi hindi ria waga imani na thirikari hau niho wanjagia kuona kinyona igoti ritari kurira reka atia kurira rirorira ukona andu mara import indo ngona andu mareka atia matirenda matira kaundu kau akuriha igoti ko ni gwenda kuga ohoro wa kuriha igoti tugo ti muru uri igoti riu rireka niguo determinant aya reke tucoke horo wigie riu uri igoti rireka tondu ni turerirwo wiro uria William Ruto arutite indo we wakijane tura matura ni ngia kuria kana ni wirega guthina muci na no akinjira barabara ya mau ndiri iragithondekwo no andu aya maroiga na wajira uti wira urona urutitwo no kuri andu maroiga ati wira uria William Ruto arutite no aturanire atongoria ri othe mana korwo ni wira uri kuyu twarigio horo waguo na ona kinya kuriwa kiuga ni kana hindi arari Nyandarua na ni areriire andu acio mabarabara maingi muno makiria na aririkanio ni methu ni araugire ni ndiramarikana wega ndire muguru kinde ndivangite na aroige na mbeca kana hi Ruto etagirira gugathitura andu na miruti arute wira at the last minute tondu raugire na mbeca riu ndie bwana Kihumo na muroreri wa Kameme undu wa thirikari iyo ni umakagia muno korona uririkane hindi iyo ngitwari nawe haha ndakurie budget tutigitie imwe itigarite iyo imwe o ino irathomwo mweri uyu igukore ki operate kuma July 1 kinya June 30 2027 budget iyo ingi igathomwo ti ya thirikari ino ni ya thirikari ingi uguo ni gwenda kuga gutiri undu thirikari ingihota gwika muraihu gukira uria gwikikite tondu ni ndageretie gugutariria kinya mathabu ma githirikari out of trillion icio inya iria turarogota ni kindu trillion 2 na kindu kinini 2.1 2.2 2.3 yajagia hau kuma igiri kinya 2.3 icio ni iria tukurogota gukire no horo wa development partners na ki na mbeca nyingi ni iria ikombagwo either mabengi kana igakombo kuma kwi muingi through treasury bonds na kukomba na nja kuma kuri IMF World Bank na ngombo iria ingi na uria kurahathie Kihumo bwana Kihumo ona waigwa tukiuga thirikari ma irore uhoro wa mihuthirire ya mbia turathie tukinyite haria riu nona itagwo cliff financial cliff economic cliff ati wi haria kamuthie-ini utigiti hanini tu ogwe na hau niho turi tondu thiri turathi na mbe tugikombaga he kindu gitagwo debt interest expense uguo ni kuga atiriri ni kiria urahia haha gatagati-ini ni wa refinance uraina thiri wa ciringi 10
no wathi wakomba kũngĩ ciringi 10 ha gatagatĩ-inĩ wa hĩa kĩ interest ĩyo nĩyo tũratũrĩhaga nĩkĩo ũiguaga atĩ gũkĩrwo atĩrĩ te thirikari nĩ ĩrarĩha thirĩ ũkarigwo atĩ kathirĩ ũtarĩhĩkaga ũtanyihaga waga kũnyiha tondũ rĩrĩ principle ĩno warĩha ũyũ rĩ wakomba ningĩ kũrĩ ũyũ nĩ to ũrĩa ingĩkomba ikomba mbeca kwĩ mũndũ ngũkombe mbia ngĩkũrĩha rĩ thiĩ kũrĩ ũngĩ nĩ mbeca icio no igũikara nĩ harĩa ci cia mũndũ ũngĩ ruti ciaku rĩu tondũ nĩ gũkũrĩtie kaĩ mũtanogaga na ndĩrona ndĩ ndeka ta 5 rĩ hinya ũyũ wa gũcoka matũra rĩ mũrutaga ko tondũ ũkuona nĩ wa convince andũ ĩtwa rĩa Uhuru wa Kenyatta ugaga tondũ nĩ gatĩrĩ ndamwĩrire rĩu nĩ augire nĩ acogire ndĩ ararĩ Kiambu atĩ ũrĩrithia andũ makiuga nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka kĩoha nĩ kamenya nĩ koyo ũrĩa karĩina na nĩ wonaga these people nĩ magũkararirie tondũ harĩ ũrĩa wameraga but you are there nĩguo ngugĩte ũtongoria nĩ rĩtana na tarĩu andũ a Gatũndũ North nĩ ngoretwo ngĩmera hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ matũra ona hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kũu Mande ona hĩndĩ ĩyo tarĩu ona Sunday ndĩrarĩ harĩa Kamwangi he DJ ũrakuire hau kamwana kanini karakwĩra mũtino-inĩ kahurũkia Saturday ndĩramera ndiagĩire ngoro njũru gũkorwo kũraitia iganire na ũndũ ũrĩa ũbataire kũmenyeka nĩ atĩ mũtongoria wothe agĩthiĩ gĩthurano-inĩ akorwo akĩmenya atĩ no ahĩtũke na no age kũhĩtũka tondũ na mũngĩgĩthiĩ mũrĩ andũ 4 wena namba 4 mũngĩgĩthiĩ mũrĩ andũ 20 rĩ nĩ ũkĩoĩ gĩtĩ nĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩmwe koguo possibility ya andũ arĩa ingĩ gũkũruci nĩ igũrũ ona mwathi mwetu endire andũ 19 nĩo makainũka andũ 10 andũ mũndũ ũmwe oye ũguo ndiĩ na ngoro njũru na ngoretwo ngĩmeraga tondũ no thi tũkũmĩaka twĩ thĩinĩ tũtirathama rĩu no rĩu nĩ mathiĩte metĩkanĩtie na kĩoneki gĩakwa tondũ nĩ maramenya ndathiĩ Matara nĩ ndĩramenyeka ndathiĩ Gakoe ndathiĩ kũrĩa kũngĩ ũguo no njuge rĩtwa rĩakwa nĩ ndamenyekire na andũ makĩmenya niĩ ndĩyo rĩu rita rĩrĩ kwaranĩria na andũ na kũmera ũrĩa ndĩrenda na gũkorwo ngĩmera tabarĩra na mĩbango ĩrĩa ndĩnayo ya Gatũndũ North nĩ kũrahũtha nĩ ona ta mathomete andũ matũra-inĩ nĩ athomu tondũ nĩ mathomete na makaherithĩka ihinda inene na tũrathiĩ na mbere tũkĩmeraga gaka rĩu ningĩ kahinda ka mwanya keyumĩragio rita rĩrĩ rĩmwe thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩu gaka makahũthĩre wega tondũ ningĩ guoka hũĩ maingĩria wa mataretari na arĩa angĩ gũthũka mũno na ngwenda kuga ateti nĩ megũka aingĩ andũ a Gatũndũ North ateti nĩ megũka aingĩ ateti mokaga na mwĩtĩo na njacĩ na ũrugarĩ mũingĩ na ũhuria ndaka mũingĩ no atongoria nĩ arĩa mamwaragĩria magakũhe tabarĩra na magakũhe mwĩhoko na magakwĩra gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki gĩakwa na magakĩigĩrĩra metha igũrũ matarĩ na njĩra ya hũ nyingĩ nĩ gũbanga wĩra ta ũrĩa Kĩbakĩ abangaga wĩra na andũ a Gatũndũ North nĩ moĩ ũguo atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ mangĩtũma na gũkũ mbunge amarĩrĩrie na ahote kinya kwaria mbunge tondũ ambunge itũ a Gatũndũ North matihotaga kwaria mbunge na aingĩ nĩ gĩthũngũ metigagĩra kwaria gĩthũngũ na magakorwo matingĩhota gũteng'eria andũ ta Babu Owino ta mũithikiri wa kũiya na arĩa angĩ rĩu niĩ maũndũ mau nĩho njũhĩgĩrĩire mũno tau niĩ thiĩte ngĩharagĩria mĩswanda rĩ o kahora nĩgetha kũngĩkinya ihinda mahe ihinda rĩu na Ngai nĩwe mũkinyanĩria wa mahinda na andũ a Gatũndũ North metĩkĩre rĩ na Ngai etĩkĩre rĩ na he favor ĩyo rĩ niĩ thiĩ ndĩmarũgamĩrĩre nyinainie mũkũyũ ũyũ wa maendeleo rĩ ũtũmagwo mũndũ ũmwe nĩ andũ ta 100 wathi ũkainainia andũ ngũyũ mageka atĩa makarĩa mekũrĩa Gĩtuamba me Mang'u me Gĩthobokoni me Chania mekũrĩa kũngĩ me matũra-inĩ ũguo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũigua andũ makiuga atĩ Mũgo nĩwe mũgogo nĩkĩo ũrona magĩkwandĩkĩra hau nĩ atĩ ngoretwo ngĩmera tarĩu matharau mau waiguire na Moses Kuria akiuga atĩ tũnyitĩra tũikĩtio Gatũndũ North na ngũnia na atĩ gwitũ no kuo ngĩkanyororoka matharau mau mathire niĩ nĩ ngũmaninĩra gĩconoko Gatũndũ North niĩ nĩ ngũmũninĩra gĩconoko niĩ nĩ ngũmũninĩra nduma niĩ nĩ ngũmũninĩra kwaga maendeleo kĩũndũ kĩu mũthiaga atĩ andũ a Gatũndũ North moka na gũkũ taũni morio nĩ akũ makainama kana merwo nĩ a Gatũndũ South gwa Kenyatta magetĩkĩra nĩ thoni makorwo makĩigua gĩconoko kĩu niĩ nĩ ngũmaninĩra ndĩmarehere maendeleo maringe na ndaraca makinye kũrĩa mendaga gũthiĩ ndĩmonio theri mone maendeleo meherere gĩconoko kĩu njĩkĩre Gatũndũ North mabu-inĩ wega
andu makoragwo othe makimenyaga tondu no thikundu kwa maendeleo gwa bara na tuhingurire investors moke na maundu maria mangikinya iganda na maundu na tugacirithie kinya githomo na uhoro wa youth uguo darasa ino makoretwo makiaria na uhoro wayo ri itagwo mugogo na gikuyu nikio ukoretwo kigwa ati makiuga mugo niwe mugogo uguo matura-ini andu metikanirie ati mugo niwe mugogo ona wathi haria kamwangi gutiri undu ungi andu mekawa-ini marauga mugo niwe mugogo ni wa Gatundu no darasa tata twira atiriri mugo ona go tutikwanirira matigatuigwe muno tondu tikwega mihuko andu mena tumathina tuingi muno twa mbeca na ni urathiuruka na kukaigwa ria maroiga na umwandetwo ni ati ndugikihota no taru no hena ari ungiteithia tucio wakuire witwa thibitari no taru mathina ma mbeca ni maingi muno na ndiraigwa kwi kundu kuigitwo mbeca nyingi muno ingeigwa ndirekira mukonde tondu ndiui no ndiraigwa kwina mbeca nyingi muno cigitwo ni tondu wa muthenya uria munene wa kura ndeto yo muraraniria atia nao tondu riu no makareherwo ithuĩ tũrathiĩ twarĩirie andũ matũra na tũkĩmohegagia tondu kĩgera kĩohegagia kĩrĩa kĩngĩ na ũndũ ũmwe kwamba prove ũhoro ũcio wa mbeca to kinya ũhotekeke nĩ Karau nĩkuo tũkũhũra ithuĩ twĩta opposition tũrendia kĩoneki na nĩ ndĩramenya twĩ ngoro-inĩ cia andũ na ngoro-inĩ cia andũ ndũngĩgũra na ndũngĩruta andũ harĩa marĩ no mbeca nĩ ikuheanwo maundu nĩ megũkameranĩrwo manene ona maheni ona guoya nĩ ũkwendio nĩ gũkwendio guoya mũingĩ mũno no nĩ ngwenda kwĩra andũ meyũmie gũtirĩ mbura ĩtakĩaga twĩyũmie tũrũgame na rũrĩrĩ tũthikĩrĩrie ground tũnyitane tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũguo nĩ nĩguo nguga thank you ndũnjĩtĩkĩrie gwĩta mahinda mangĩ tondu ndĩrona mathaa makwa nĩ mathira nĩguo ngũherwo sekendi 30 twaranie na mwĩroreri na mũikari wa Gatundu aikari a Gatundu North nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩrorera na thengio kĩhumo nĩ gũkorwo gũkũ nĩ kũnjĩta na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Gatundu North atĩ niĩ mũmbunge ũrĩa mũtũraga mwetagĩrĩra ũrĩa ũkũmwarĩrĩria mbunge ũrĩa ũkũnyorokia Gatundu North tũrenda nyoroke ona gũkĩra kĩharũ kũrĩa kwa mũrika wakwa na mũrata wakwa wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro wa Gatundu North nĩ mugo na nĩkĩo andũ othe mathiĩte metĩkanĩirie athuri atumia ayuthi kinya ciana iraina atĩ mugo nĩwe mugogo mugo nĩwe darasa ya Gatundu North na rĩu thiĩte ũguo ndĩgetete rĩu nĩ gũikia mĩguĩ ya siasa kwĩra kwa mũguĩ ti ũraihu ona ti ũtungu nĩ ũrũrũ no tukĩrĩkia biũ andũ amwe nĩ mendaga ũteti na hau kabere kũramenyeretwo ũteti wĩna irumi niĩ ndakũrora nyonaga ũrĩa mũhoreri ũtarĩ na irumi nyingĩ nĩ gĩrathiĩ ũtarĩ ũrathiĩ kana nĩkĩ andũ matirenda ũteti ũcio andũ nĩ marahũthũra mũno na twathiĩ kũrĩa macakaya-inĩ twathiĩ kanitha-inĩ ona twathiĩ ona hunjia na andũ arĩa mena itĩo ciao andũ rĩu matirenda ũteti wa kũrumana na ũteti wa kwĩhũra gĩthũri tondũ andũ nĩ mamenyete ũteti ũcio ndũteithagia ndũteithagia ateti acio mareka ũguo na ndũteithagia mũingĩ andũ rĩu marenda kĩoneki na andũ marenda mũndũ kũmarehera maendeleo anyite mbeca ciao acirutithie wĩra mateithĩke oguo tu aya nĩ ngũgwĩta mwathani atwĩtĩkĩria tũhe kanya kangĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩrung'a ciĩgiĩ bũrũri ngai njega thank you muno asante mutinde wega tũgĩtigana na mugogo kana tiguo moiga nĩ mugogo wa Gatundu North mugogo wa Gatundu ni na tũtiragũagũa thank you ndio gabro makĩria tũkomba gũthiĩ rũgambi oro ndagĩka ĩmwe igĩrĩ na nigetha tuthie thiini wa rugambi no ngicokereria ni tugukorwo tukimurika ndeto egemainie na moritũ maria tukoretwo magitũgũmĩra ta bũrũri na ni tugukorwo tukiũrania nĩkĩ kĩũru na ciana mathukuru maitũ kwĩna mbu nĩ tondũ nĩ ũkũririkana ũhoro wĩgiĩ Tumishi Girls kũrĩa airĩtu 16 marakorirwo magĩkua na ambunge maroiga